25, how you doing? Leo karibu sana kwa bereria leo nginya cia hande muda wa thaa 1 hwaini na muda wa 11 cia hwaini tugukorwo na mundu gwitwo ndagitari Kinothia wa Njenga. But in the meantime, you are welcome at 2299 Inoro KE Jugona Irimu official, of course mundu gwitwo Jams Ajomo Nyathira Kana tia meni fuana kabotige kadikie okinyorikie lethi gweta ringi mundu gwetwe Juguna Irimu na Jomo Nyathira Diale fiti. Iko sawa sawa. Mimi iko chonjo. Yes bwana. Na niko chonjo tena sana. Yes. Gakena ne gukuona. Ni ndake na makiria. One hu. Ne tondu of course kiumia giki tutirigite kugomana. Yes. Mundu hu mundu. Mundu kwa mundu. Nona ningire. Yes. Mwathani akiri munene iwe uyu. Kwana ati. Kwana nejigwa kagalera gutigwa kundu guku. You know, I care about you. Oh, easy. Yes. And I listen to you when I'm going home. Yeah, bwana. I hear your loneliness. When you are alone. And I ask myself, what the Nura sensa mega boy. Yo sense. Muthenya. What the is you gonna getting bored? Oh my. How is it going? No, it is well. We are blessed of the Lord. Kwebura. Of course. Yes. Kiu ni kimwe gatagati ka irathimo. Yeah. Ire twina cio kuria matura-ini. Tutirenda mbura ya muniko. Tutirenda mbura ya muniko. Kana ya kiboboto. Kiu ni gitu. Mbura ya kiboboto ri. Ni kuga mbura ya kiria ya Tamite. Mbura tu itagwo na githungu. El Nino. Yes, ya El Nino. Good. Mbura ya El Nino ri. Itagwo mbura ya muniko. Na no itagwo ya kiboboto. One hu. Iwe kurama. Itagwo kurama. One. Iyo ti kura yura hanini. Kurama. Ungienda kumenya ni yurite mai. Koma nyumba ya mabati itari ciringi. Heka ndo yuraga. Arabu au mundu iagwo wega edi wipuleo alikuwa kabisa ino kegurukaga ona guku yes guku ri nyitagwo na oirie ngikaya ri we wiciragia ni inegene ria mbura ni moici na moici amehurite ikunia kaja riu he ndu mbura yuraga ikaura biu igacoka ikarumirwo ni radi ngurumo na radi radi ruheni ndirisho kono theri hua ugakia radi cio ni makagia muici ma kono theri ona takwa tuika muthenya Yesu yes agweta kuia kadengiri etagwo Ngugi Ngugi twathoma nake twari kirathi kimwe ira Ngugi uyu Ngugi okire transfer oimite kundu until today ndameka gwetagwo Magugu kana Magugu-ini na ta Magugu-ini kana tona Magugu ni mundu is it ni nari MP ara kwithunguri Magugu ni riu kadeo ri yo imite kundu gwetagwo toguo either Magugu kana Magugu-ini whatever the case no imite kundu gwetagwo Murang'a agiuka transfer to kindu grade 6 ka grade 7 hau uguo okari thukuru yao ri mathomaga na fulana ya blue kurio imite riu na kuu mathomaga na fulana ya blue koguo ndambire kuguriro uniform yothe agurirwo kamunyatha na shati no fulana ikira ya thukuru iria imite amunyita riu ri
primary ri. Yes. Gutire well matuko macio gutiari riri. Urani atiriri. Unaitwa nani? Umetoka wapi? Yes. Uri andu mamenyanaga ta high school. High school kungiga transfer ni mumunyitaga ogeni. Yes. Ami naitwa Njoro, uni Jomo, uni Mbuguse na huyu ndiye Chopi. He's the newcomer. Luna kedi kama akiro. Akeni ukama agakiuga na niye getagwo njikaga nyumete ki. Uguo. One. Riu primary tikiri uguo. Itiari uguo no ko muthe ne ire. Riu ngugire tutiamwaririe okareho kirathiri no gukokire akiro haya songe hapo let him sit there. He's your new classmate. Yeah. He's the newest classmate. Okay, horocio githira. Andu magimukirira bureki, andu makoima magathi guthaka wendano imati gwaikarite hau. Yes. Eventually ri mwalimu ugioka ri mwalimu ngeite kugweta giikaro-ini giki thikereherere bara agioka ati boy yes, what is your name? Akiwa Samuel Gogi. Where are you from? Where have you come from? Muranga. Where in Muranga? Magogoine. Magogoine. What is Magogoine? Riu kirathi gikiambia gutheka tondu thiaiguite karito taka Magogoine. Gwetagwo Magogoine. Gwetagwo cio riu aumite gwetagwo ki? Magogoine. Where have you come from? Magogoine. Where is Magogoine? There. In Muranga. I have never heard of such a place. Have you guys ever heard of such a place? No. Kanye muri mwaigwe ihe. Abana. Riu mwarimu ucio. Riu ri oimari. Andu matianyitire ritwa Ngugi na Samueli manyitire Magogoine. Kuri uyu gire uime aumite riu andu makiambia kumwitaga Magugu riu kande ngiambia gitagwo Magugu. Yes. Magugu ri niguo aircert ku kirathire. Yes. After some time of course no kire easy ani tikire na guka ku integrate wega. That is true. After 2-3 days then he's a commoner. Like ni hatha yamenyerekire riu ni amenyekire na ni mundu ta mwe ni mukou na aratiritwo ta muturi wa kundu kou ngugiri. After some time ni endire kwiyacati maitho-ini ma hiki tuire tu ni tu slow wa kuhimberia mundu ti ta ihe ciina activity nyingi mureka nacio igakihiuha gukuhimberia riu ri ngugiri egwiyacati ri akiia kwa ongiri thakaria tugero riu ri tugero turia mukira gikeno secondary gikeno primary gikwamba kwamukirwo ni ihe cia rika riake ngugiri Raji akinya ri agitwira tuthie kambi riu kuma cukuru nginya kwambira ino hakuhi tukiamba tukigura ndo cigana igiri cia empty iria cia maguta no cia maguta maria momu icio ndo tukigura ndo igiri tugithie nacio hoteli mwagira ki Ngugi akiuga atiri turenda chipo ndo igiri na karara nyama icio nicio cia the most prestigious kwari hoteli yetagwo 101 riu hoteli iyo yetagwo 101 ya kuria karara riu ni anungaga karara nyama wija no yetagwo ng'ombe ukigwe gitararika kuu thiini riu ri Ngugi ri agitugurira karara nyama ithuĩ tũgũkĩmũtwarĩte afu rĩu tũkĩnyitanĩra ndoo arĩ maĩ we ũkanyita mwĩrĩ nani ũgĩcoka gũtindĩka kĩande he kaũndũ nĩgetha mwĩ balance the balance nona chips chips ndo ngima ndo ya mbere yaingĩrire yakunurwo ri igirwa metha iguru twambire kuria chips ni andu othe meranji one hu kirathi riu gigicoka ndo yake ri kirugurio gathakira murigo ucio ndeja nyingĩ yakwĩra atĩrĩrĩ Ngugi ndekĩire iti gwitũ ngiri ĩyo anga nĩ yamũkostire gĩthomo
abo kostine muturire wake wana hau thutha-ini wake wa baadaye otheri wani ndiwe ciringi ngiri mboya ni yakuia baba wa muhuraga nginya hendi turamugira na hendi ni ukahurwo muthia akona akaga kindu angikuhura nakio agakuruma ng'ong'o nona takagui gathamagia ciana kana kanyahu agithamia ciana ciako agithama gitara riu ciana korirwo ni thiraku karuma ku haha ng'ong'o muthia itu aturumaga akareka na ngata ciria ni guthamba alafu nathire guo kima magego uno ariko no ari kuruma na wehe ni atia wenyewe magego mathiri maiguru magiuma ri no ni njarumi no mathi ni wehe urira wehe he undu aragia karurimi gakiuma ko gakiuma ira saudi wei wamburi riu ake gweta kuiya ndaririkana gacomba gacomba arĩ mũici woma ĩndĩ ya gatene mũici gĩkũranĩire tene biũ na matene rĩ nyĩmbo itiakoragwo ciĩ thiminde kuma ici ya hĩndĩ ĩyo agacomba rĩ matiarũkagia mĩrango aca nĩgetha maiye kwenja irima na kũrĩa nyunju rĩ menjaga irima na kũrĩa nyunju rĩ me nyũmba na thĩ makunuke nyũmba rĩu bata wa gacomba rĩ ngumo yake gĩtamba itũra ũrĩa marenja nyũmba kwĩna nginya mbura mameraga ta ikuno kora mũndũ auma na thĩ na nĩ oru mũno tondũ ũthecwo mũtwe rĩmwe nĩ ngĩgwetera ũrĩa gũkũraga rĩu nĩguo gwacokire gũthiĩ ũka rĩu andũ mamenya rĩ makomaga na kĩndũ ta hũma kana onyori gacomba nĩ marenja nyũmba kuguo nĩ mũndũ akomaga na nyori ũgeterera enje nĩwaigua kĩenja ĩni na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩingĩra irima atĩ ũkunũke na magũrũ no nginya tonyebũke utonyia mũtwe rĩu o rĩrĩa twanyia mũtwe rĩ nĩ waiguaga ndu rĩu naona mathire makĩhũigĩrĩra survival tactics menja rĩ matiambaga gũtonyia mũtwe nĩma kwĩna nduma tondũ rĩu gũtiarĩ thitima mĩciĩ ya tene gũtiakanĩte kĩndũ mambaga gũtonyia Kenya gacomba rĩ namenya tondũ gũtirĩ thitima rĩ gũtirĩ thitima Kenya he ndũ kĩhana mũtwe ũgwĩciria nĩ mũici wĩna kĩhara nĩ mũici kangĩtie tũmatukũ nĩguo aikia Kenya rĩ waigua Kenya kĩagambie twa kaigua gacomba ũngĩte woi matirĩ toro
Muikoroke mikuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana, Rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe. Marema one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky see your limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawinga oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya. Watapataje mwamba umenifunika, ure watataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall down. Iteleza baba unaniinua, janitupa wala ujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tumenirumia. Ngekulipa nini kama ungetaka, nilipe jema moja moja. Maana hata ipumzi nayovuta, hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya. Watampataje mwamba umenifunika, ure watataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall down. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall down. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall down. Never fall down. Always by my side. Always
Joel Lwaga aritago Olodumare. Asikia kitu Nasikia kidogo hivyo. Bwana. Kidogo eti. Atiriri. Aritina dakika inyanya mbere ya 11. Yone. Lero goithia muno. Ni nani huyo? Ani mundu itago Rachel Jenga. Akiwa pale Baghdad. Bwana. Ajira goithia muno. Asiamukira ngenete. Ageithia muno ni mundu gitwe Karanja kwa Cairo. Arithege kumuona tekinyana guku mwena uyu ungi. One hu. Ngujirite gugeithia ma. Ngugiciamukira ngenete. Ngugithio kuma kura gwitagwo Isli. Tete. Wajua Isli bwana. Naijua ndio. Isli wage wasalimiwa sana na Kamau. Nimezipokea hizo za Kamau. Yupo pale Isli. Isli wakujua vizuri? Sikujui vile. Ndio. But nishanenda huko. Ndio. Nishaenenda. Ndio. Wakati nilikuwa navaa zile gold na silver eti. Kuna wakati ulivaa vile? Nikiwa kijana barubaru. Ndio. Kabla ya kujiingiza kwenye anasa na raha za dunia. Atiriri. Isli. Ne itora rire ririma one hu na nire thugure yakuo na ni kuri backstage cia Isli nguciona wega ne guciona ati by the way Tanganyika gutirahekana Tanganyika ni Tanzania ugitua kumeta wega metagwo Jamhuri ya Jumuiya ya Muungano, majirani wetu hapa na majirani hawa ufururi wa Tanzania witagwo nchi ya Muungano ni tondu ni ngwataniro ya gicigirira gia Zanzibar na riu fururi wa Tanganyika. Zanzibari ni andu meturitie merihagiria magoti mao maikaraga kithiao no mari rungu ruotongoria wa fururi mugima wa Tanganyika. Zanzibar Tanzania Tanzania ndiri Tanzania by virtue ya itindo ya geographically ndiri Tanzania thiini ni tondu ni kundu kwirugametie ta Mombasa. Nai Mombasa ri Kenya. Yes. No ni irugametie ni gacigirira kirugametie kario gaika. One hu tuthiaga Tanzania no tuthiaga Mombasa through bridges. Turingaga ndaraca tugathie Mombasa. Kugu tungiheria ndaraca ri Kenya he handu ingithira Mombasa na wetigwe rungire wika kuno turegeka ndaraca ingituika tutingiota ku access Mombasa na Mombasa ndingiota ku access nako hale mapine ni karia koka gacomokete yo one hu kuno tukarenge uguo equally nayo Zanzibar ni irugametie however uginya namba ciayo ni ngurani namba cia Zanzibar ni ngurani na cia Tanzania na ni mari tax system ciao ni mari maundu mao metwaraga ni merugametie ta bururi gukunyita wega gukunyita riu ri nikio bururi wa Tanzania etagwo nchi ya Muungano ya Tanzania ni tondu ngwataniro ya Zanzibar na mainland nimepapata sasa kule kugitwo mainland kwa muhiano mwegega gukira Kenya na gicwaini ri tondu gicwaini gikiri guku ri ni ta China na Taiwan. Anyita Taiwan ri ni handu heikaritie mwanya. China mainland yugaga Taiwan no part yao ni tondu yahukire hindi ya civil war. Ndi kuheka rugano ga Taiwan hindi ni uri he no kire boarding iyo no hau no ukire boarding joka tuikarange wiki igire hau ithatu ajike kigaranio kepsea kekejisea gutirahe kohoro Tanganyika ri ni marekire githurano kia wira kia bururi marathura president marathura abunge na marathura makanjura icio nicio itura irie o mathurana kana ithatu Tanganyika kuria ikia kura milioni 37 na kuna yoko ni ingi 37 million voters. Gicigirira kia Zanzibar kiria ikia kura marorete milioni ni 900 mebia aikia kura tiraia aikia kura marore no tumete milioni na approximation no riri meka githurano mataneka githurano ri kwina muhuraniri witagwo Tundu Lissu ni mundu ukumenya wega fini kumuna nenda-ini one hu Tundu Lissu ri ni agwimetwo muno ni president ura wakuire kuo ucio ni kumenya witagwo John Pombe. Pombe no ngirigwo ni Pombe ande batangiriga
Nĩ John Pombe Magufuli. Arĩkia kũgwĩmwo ũguo gwĩmbirwo rĩ, nĩ John Pombe rĩ. Yes. Akĩũrĩra bũrũri wa Belgium. Ũrĩa bũrũri wa Belgium rĩ, rĩu akoragwo nĩ arĩa oigaga nĩ machineries, government machineries arĩa matanyaga kũmũraga. Atia. Tundu Lissu okire gũthondekerwo gũkũ Nairobi. Nĩguona. Nginya recovery. Yes. Ucio rĩ, akoragwo agĩtongoria kĩama gĩtagwo Chadema. Chadema kusema nini? Chadema maanisha chama cha maendeleo na demokrasia. Cha demokrasia na maendeleo. Ndio sasa hiyo. Ni imekupata sasa. Na nikulikia makenge. Kiriko. Gitagwo ACT Wazalendo. Ikyo ni kia nani ikyo? Kiu nakyo ri gitongoragire mundu witagwo Luhanga Mpina. Luhanga Mpina. Okay. Anyita. Acio eri matinare kwa mahuranire giti. Tondu meri watiri ni marega gusaina maratathi ma electoral code of conduct bere ya deadline ria mahetwo ni kamiti ya ithurano ya bururi uriku ABC yana kukwao one oguo kuri ari kiama kiria girathana ndagika no gitagwo CCM ri chama cha mapinduzi giathanite kuma 1961 ona nikyo riu nikyo kina Samia Suluhu kiathanire kuma 1961 1961 niguo maheirwo wiyathi aya matiarwirire Tanganyika no kuheo kunengererio ke Mujerumani akinoga akimera tatigwo indi ndathie na mutire na umithio mwe naguo na ithui Mujerumani agikuririra riu ri ndagika ĩno rĩ andũ arĩa manyitaga mbaru kĩama gĩa Chadema na arĩa manyitaga mbaru kĩama gĩkĩ gĩtagwo ACT Wazalendo nĩo matongoretie thĩinĩ wa mĩrũrũngano mĩnene nĩngũmĩonete mĩnene matanahoretio internet matarahorerio nĩ marahoreirio ira na marekĩrĩrwo curfew gũtirĩ kuoneka online ya dawn to dusk ya dusk to dawn rũcinĩ gũtirĩ kuoneka gĩtakataka tuko kwĩtuma wĩikare kũ indoors anyita twara twekĩrirwo curfew ya covid nĩ ũmĩririkanaga no tigero kumegwata yatumire futo itandĩkĩtwo futiro itandĩkĩtwo Githi kugira marua gũkũ githi kuhera rũu oreho githi kugira marua kũrĩa kwa munene ukirwa nutige hakuna show inafanywa na watu wawili mtakufanisha mkuragana mtakufanisha nisa huko ndiye kwa dia boko ule Tanganyika mirurungano tigatu riu ndagika eno arurungani makioneka ti undu ungihota kuruta wira wega no ni maroneka ta maranyitwo mbaru ni biraru cia bururi uriku tondu cirauga sisi tuna jukumu la kulinda wananchi Shaelewa? Tuna jukumu la kulinda wananchi. Ndio sisi hao. No polisi pale wamekuwa wakifiatulia wananchi risasi na gesi ya kutoa machozi. No la hasha, gesi ya kutoa machozi. Wanalilisha wa Kenya, wa Kenya. Wanalilisha wana Tanzania. Na wathi oro hugu bururi wa Tanzania ri niguo bururi ria munene muno thiini wa gitaro kia East Africa. Na of course kwina thina munene makuria Sudan. Sudan kwina batoni cia aroi mareto rapid forces cia Sudan. Sudan na Tanzania ricire na instability nene ma. No Sudan riu ne kuru muno to kwina rapid force yeko iratongorio ya rebels. Yarutirie matura ma Khartoum etuikanitie ku icio ndi ndikuhe hindi tumbe tuthie Tanzania no riu ri Tanzania ni matuthekereire hindi ingi ni matuthekereire tukirungana na majenzi aitu riu ni maraturia na gitio kinene twaomba Kenya mtupe noti hizo za maandamano menu mliandika wapi nyie sisi hatuandikagi zinakujaga tu fofofo ona idini tukerirwo mukana tutigakuhiriria kundu kuru Tanganyika au boda-ini boda na maga tondu ithui ni mahoreria internet ri ithui tuna ma hotspot ana toko hotspot peke yake kumenderia data mwitu wanashangilia kwa ndani umewawinga umetuigwe matao
Tujue matemo. Data mwitu. Ndio. Haya matemo yaingia sasa. Jira kwira ningo kagukwira. Nijitawa jura irimu. Ndigitagwo nganga wa Njoroge. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa miaraho eno hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Thirikari kugerera ministry ya githomo ni thingatitwe nine ndugamano na arutani ma university ma muingi guku bururi-ini niguo kuhe arutwo mweke wa gucokereria mathomo mao. Ni ritana rikitio ni arutwo university ya Egerton mwena wa Njoro county ya Naikuru, bakiuga ni makiria ma mweri umwe kuma hindi ria arutani ao maigire mirothi indi gutire makinya thirikari ikoretwo igitacokia gutuithania thina ucio. Robert Wamaina ari na uhoro ucio makiria. Kihingo-ini gia thukuru wa Egerton University mwena wa Njoro guku kaunti ya Naikuru ni kwa arutwo aya matonganire na kururungana. Mururungano wao wa thayo ugiuka kurumirira mugomo wa aruti a wira thukuru-ini uyu wa thikũ 44 hituku. Ndeto iria yathingithirie mathomo mao na njira nene. I'm Robert Ochola, student from Egerton. The government has disappointed us and we have wasted our time. If they cannot compensate for the time wasted, we need a new help. It's a very big shame on to the government of Kenya. This day is a 44 day. The government of Kenya is very silent. We are stressed at the comrades of the university. We remain on the streets until our lecturers is spread. Comrades power. Ni thina uria umanite na thirikari kwaga kuhingia ciiraniro ciayo kuri arutani a mathukuru ma university bururi-ini na aria kiama kiao kia UASU kirumite kini kwaga kuhunduka wira-ini nginyagia riria thirikari iri mariha mbeca ciao. UASU and the organization of lecturers to remain stand and to be still. This is not the time to be silent. If Ruto cannot answer our prayers, he is going home 2027. Comrades power. One term forever. Education is a right in a mature democratic. There is no way the lowest level of the pyramid who are the lecturers can strike to get what belongs to theirs. What they have worked for, they deserve payment. Even if the government was to be lenient enough, how do you expect these lecturers to honor their bills? Kimanjika kia makiria ma bilioni 7 nicio irehete ndugamano gatagati-ini ga thirikari na arutani a mathukuru ma university bururi-ini. Arutwo makiuga ndugamano eno riu ni monetie rukungu na ni ugwatia munira cerithiria mathomo mao. Our parents have been paying for us school fees, they are paying our rents and they are sending us money for food, and yet we are not going to classes. You are not being honest to us. We are now calling out the government of Kenya to come out and pay the lecturers so that we get back to class. Kama semester itabounce, help imefanya nini? Students reported early enough by end of August. They have paid rent ranging from 3,000 to 15,000. You must compensate that rent. Every comrade must be given not less than 15,000 as a compensation. Ni kumana na marakara maya arutwo aya riu maheanite mukana wa kururungana thikũ 2 hari kiumia kwanjĩrĩria kiumia giukite nginyagia riria thirikari ikariha arutani ao mbeca na mathomo mathie na mbere. We want to tell Migos Ogamba, if you don't act, we will declare you incompetent. Mr. President, please, I beg in the name of God, can you just pay them so that we learn? Tunajua your kids are abroad learning. Education is not a token. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Egerton Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Rĩrĩ mbura nene yambĩrĩirie kura icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩtabanĩtie mĩhang'o ya gũthingũra mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguũ matũũra-inĩ ma Gĩthũrai, Fort Fire na Mwĩhoko gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rũirũ, na nĩ itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria mwaraho ũrĩa ũgũmagĩra matũũra macio hĩndĩ ĩrĩa kwaura, ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigĩ aratarĩria.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni gavana Kimani wa Matangi ihenya-ini ria kurikia waki wa mitaro ya gute mai ma Kiguo hamwe na kuhingura mitaro eno mwena wa Githurai na Mwihoko Ruiru nigetha kuhurana na thina wa mwaraho wa mai ma Kiguo uria uturitio gumeire aikaria matura maya ni undu wa mbeca iria tuonaga twe Ruiru tukagayaniro riu turona mbeca icio na nikio urona kwina development itura riri urona drainage ni rako urona mabarabara ni marako na kahinda gaka ni ngwenda gukwira o wodi tuhete 100 ria 20 caravans na nicio turekira kahinda-ini gaka nigetha mbura kiura gutikagie na icio ya drainage gikaro-ini giki. Mitaro ya kilomita makiria 10 niyo yakitwo mwena uyu aikari matongoretio ni Titus Ndiritu makiuga na hau kabere maraikaraga na wagagu wa kuhubanirio ni mai ma muiyuro hindi yothe mbura ingiraringire. Tuona maturaga moya mai na bucket gutaha magirikagia bara na mukura maraikia bara bandu maracoka o block tondu maga kwa kogo ni ndiona mutaro ni guteithia andu airie no muno tondu mai maturaga mari stagnant. Hapa ni Homa, you can see ni drainage inaendelea hapa. Tumekuwa na shida ya maji sana. Tumekuwa na shida hapa sana wakati wa mvua ukiflood imparo miko ikijaa alafu ikijaa ina bust mpaka ndani. Ene biashara mwena uyu magitariria uria manathie hathara kurumirira mwaraho wa mai riu makienda thirikari ya Kiambu gutigirira thina uyu ni wahuka kaimana. Drainage mbere yarari churupio ni tondu mbura ngiraurire haha duka no kuhika turahinga ni tondu mai meguka maingira thiini no hinda riu atuthodekeire tutihingite duka tuonete maendeleo tugakorwo drainage ni rathie wega ari ni irahetuka wega na ithui ni turaruta wira wega. Ino ni ceceni ya Inoro FM Ruiru na ni njitagwo Moses Ngige. Matama mage ni kumamukira wona cia handa thinacara cia hwaine. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ingenda marĩrie ũhoro wa development iria akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado Edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste ni mathukangitie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩarie, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basari tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo gũkuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rũtirĩ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Health Thursday tũgĩcũa Round 2. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ
haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inoro FM ceceni yakwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro Mũciĩ wa Tuginotana. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro Eni oyo rĩu rĩ yes sir he mũtugo ũtarangenia we nau ona yo kota gũkorwo wĩ naguo tondũ niĩ mĩtugo yakwa mĩingĩ rĩ ngobagia he mũthuri wĩtagwo Elijah Mbogo mũrũ wa Jani na niĩ bundithagio mũtugo nĩ Gathere nĩ abundithagia mũtugo Gathere rĩ na nĩ ndĩtakwĩra by the way Gathere arĩ mũkũrinũ niĩ sorry ngĩũĩ kende tũicinye hau ngĩũĩ rĩu nĩkĩ mũtugo ũtarĩ mwega mũtugo ũtarĩ mwega rĩ ngumbato rĩ gũtirĩ mũtumia ũceragĩrwo kũrĩha ngumbato tondũ wa gwĩtigĩra faini na mũcemanio wa rika rĩ gũtirĩ mũthuri ũceragĩrwo nĩguo no kanitha rĩ rĩrĩa ũrahoithia ihoya rĩa andũ moinũke rĩ nĩ hĩndĩ ndĩrona kapo yaingĩra na agakũria gakwarĩ kana ihenya atĩ na makoria kana nĩ kũhothe haya niĩ rĩu nĩndarigwo tũgwĩka atĩa anga Ngai nĩ ahũthirio mũno wĩra wa Ngai nĩ ũhũthirio mũno ngwĩciria nĩ maraigua rĩrĩ ahunjia ya thimũ aya mathũkĩtie kanitha biũ na kũruma atungatĩri magathũkia rĩu acio rĩu nĩo ahunjia ao Faru ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ekĩragĩra rĩ ndaceragĩrwo nĩguo ũndũ ũrĩa mũndũ ekĩragĩra kana ekagĩrĩra no ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩire ũceragĩrwo nĩguo tarĩu no ũrĩa andũ meragwo ũnyuage ndawa ĩno thaa thita thaa thita etigĩtie kuo tarĩ he mũndũ ũkoragwo arorete thaa ta maita matatũ akĩrora kana thaa thita nĩ nginya anyue ndawa nĩ gwĩkĩrĩra ũndũ ũcio no gũthi nyũmba ya Ngai ũngĩkona mũndũ ũgũcererwo nĩ ũndũ rĩ ndawĩkĩrĩire
Riu ngiona andu maracera guka kanithari tigwikireire no ti kwenda kwao ni kurigwo tondu kanithari tutithia gucemania na muhunjia tutithia gucemania na cirikari angi tuthia mucemanio witu na Ngai no gacererwo korwo wamenya nu ucio mwathi gucemania nake ri ndungienda gucererwo haya tondu ni undu wa kumwikirira na gwikirira mucemanio wanyu koguo mundu racererwo ndegukite gucemania na mwene githomo gukite gucemania na andu acio mokaga kuu nä gå kä te må cemanio wao må ndå å kä te må cemanio na Ngai rä ndangäcererwo athuri marekire å guo marathiĩ na haha State House marathiĩ må cemanio må ndå othe å racereirwo rä marandä kithirio marũa nä må tongoria na maramba kå igwo na kå nja matikaingä re må cemanio maramakire ni atongoria magokaga thutha wa ũrĩa mũnene wao nĩ kwaga gwĩkĩrĩra ũndũ ũcio kwaga gwĩkĩrĩra nĩ kũmũnyarara nĩ kũmũhũthia mũndũ ũyũ ũkaga kanitha mũcerere rĩ ti pastor Nyaraire ona ti kanitha ũcio athũire nĩ Ngai nĩ mwene mũcemanio ũcio na kũu rĩ Suleimani akari oigire gũkũ nĩ kwa Ngai arĩninagĩra mathĩna ma andũ ake mũndũ mũtengeria nĩ rũhiũ rwa mbara na ng'aragu ndainũka ndĩ mũnogoku we ndũkanecokie niĩ ngũraga thaa 10 ngũraga thaa 10 cia ũtukũ nĩguo ikiugo ikinya 11 ngoragwo mũrango-inĩ wa kanitha hau nĩ hega no rĩu ningĩ na tũkiugaga ũguo rĩ nĩ kũrĩa angĩ nao magĩtũraga kuo na tiburuta matiandĩkĩtwo kũu nĩ moimagare makarute wĩra nĩ tũthiĩ nĩ tũkũnegana tuonana ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerera uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Atiriri mugunda waku ndwakiagira muno kiugo kia ng'ombe ni githeru mugunda naguo harĩirio wega rugiri ni ruceheo wega kayorongereire andu a wira acha ni nie mutumia wakwa na muruti wa wira umwe tu maheni nie ndironire billboard ya Steel iria raugaga lipa part na Equity Bank na ni macini njerũ kuma Jeremani na mena offer ya gĩcunjĩ kĩa 100% kia financing no kaheo discount ya gĩcunjĩ gĩa 5% no gũcagũra macini ukaheo discount ukainuka nayo uroire rikwe nie ndiroire tila na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter nĩ tũrĩteithanagia nacio tugakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya ona nie nĩ nguoya macini ya Steel. Lipa part na Steel cerera ndirore we hakuhĩ nawe ona kana ũhũre thimũ 0111 041200 wamũkĩre macini yaku ya Steel ũmũthĩ. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
start taking meaning notes and gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Shoa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa Please
China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhe nawe. Inoro. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Rĩu thaa 11 ĩna ndagĩka 30 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũkũnyita ũgeni gĩkĩ gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Shua nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Niĩ na niĩ ndigĩtagwo ndagĩtarĩ Edward. Rũngĩigua ndagĩtarĩ Edward akĩrĩ handũ haha twĩna ndagĩtarĩ Kĩnothia wa Njenga nĩ aingĩrĩte gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ egũtũcokeria ciũria iria twĩnacio iria twembemba-inĩ nacio kiumia kĩu gĩothe no tũtanakinya hau twambe tũmũnyite ũgeni tũigue ũrĩa matũũra makwao magĩtariĩ nĩgetha tũcoke tũrike maũndũ-inĩ marĩa makĩrĩ kuo. No mbere ĩno twambe ningĩ tũkũhutĩrie ndeto njega ma cia kĩndũ gĩgwĩtwo Jipange na Viusasa.
Ane tondu ceceni hakuhi nawe twigwataniro na Jipange na View sasa ni turakurehera mugithi munene ma uri urambiririo muthenya wa ira urambiririe matura mari muru rahingirwo kuria Kiambu town ni umuthe warokerwo ugituikania matura ma Githurai Ruiru kuria gwitagwo Kimunyu Gatundu town Kamwangi Mangu hwaini ugitanywo matura ma Gatukuyu Thika town weteithie Juja Kenyatta Road Kibo ona nginyagia matura ma Kahawa Wendani muikari wa kuria gwitagwo Kiria-ini Irima kondu gwitagwo Kiairathe Rwathia Kangema Gakira Kanyenya-ini Kiruri Githambo Kahatia Gatuya Kaga Gacocho Karega Marume ona nginyagia kondu gwitwo Kagundu-ini ututanye muthenya wa rucio to tugakorwo tugituikania matura-ini ma kwanyu. Mugithi wa Jipange na View sasa ni gutungana nawe gugutugana mbeca ciringi 50 500 ana ciringi milioni 2 mwago cio wothe ni thiini wa mwago munene ma wa Jipange na View sasa mundu gwitwo Tony Young na Lucy Ng'ang'a nio maranengereria aikaria matura macio mothe mwago nake DJ Mark George akamanengereria mix atagathia guku kwa Inoro mundu gwitwo Jeff Kuria DJ Mark George mundu gwitwo Joy wa Macharia Jonato Karwimbo na mundu witagwo Kibiti wa Gitau gatagate kandu angeingi aria mari thiini wa Caravanino nene ma ya Jipange na View sasa Ariu thaa 11 ina ndeka 34 ndagitari Kinuthia wa Njenga twakugeithia hwaini mwega ni ndageithika muno muri okuo tutiri uru na ndona muthuri ti Njomu ari o haha murithia woma wa thungura nehu wanjiria tago atia ataja oyo muthuri wa mburi mutha we ndungata ya kiama okay ndungata ya kiama tumia kando ikinumira mutumia muthuri ikitie mburi ni ukeni ndo ngumwona haha tukiri onake ni muthuri ukire murata wakwa oh that's good na riu ri ukiri oho ndindiri oho na dikiri na uru turi okuria Rwaka St Peter and Medical Center no tura hudumia wote negua huduma kwa wote by the way ni muhingaga asa ithu tutihingaga we are always open 24/7 Orioli Christmas mweri imwe utuku riku kuguo miromo mwahingura icoka gukahingwo ndihingagwo yo thibitari yo ndihingagwo na kejuria tiriri thibitari kiuria kokikingia muno thibitari ni korwo miranga thibitari ri ni koragwo na gacuhikana thiini niri kana thiini for emergency no iringi andu ni makirutanaga na kuu ona ni onia hindi ya maandamano makiingira thibitari ukuhinga just kurigiriria no kiundu kiu gia thengari wagirwo ni gukorwo imihingure ikuria kungi kwa mujuario Bombea mujuario Bombea niko karia ko kaigitwo kuria kienda biu gegaika kuno kurariga moja aikoni ri no kihingaga iyo ni hingagwo no ni kihinguragwo no ndihingagwo ati ukore ati gutiri andu aca no ni kugutire ati ni thibitari anything gutire emergency kuria mochari gutire emergency kanigithie no kahingaga kuigana thiini andu makome iga hinga ni weru kari atia ni akunyita ofgade dona mundu airimu ni kwambite kurigwa niki no gwitu tutihingaga atiriri yes riu ndagitari karibu sana asanti kuria St Peter and Medical Center twatiganiririe atiriri ni mwathamire ni twathamire ni kana andu ni maramenya njira ya guka thibitari no marathi mamenyete na turi Google riu na urendera turoneka mapu-ini turoneka ni matekaga while magikajia ko upgrade no kiri no ni turoneka na riu ona twi fara-ini basically riu gitara haria turaina ha turiri haha ni fara-ini na ni kindu kilomita mwena 1.2 kilometers urorete Ndendero
on your way towards Dendero. Go towards Dendero. Na easy way ni mundu wothe umete na Gikuyu kana Dendero ri the first exit. Mundu umete na Rwaka, Kiambu town na Thika ri winjire wa guthi Dendero ri the first exit. Either way ni first exit. Okay, you know gathi thibitari. Ni ukumia ibara-ini. Riu ri. Yes. Ndukiri oho. Ni ndiri oho. Thibitari andu niega. Niega mati na na majira ndimugeithie muno. Ntwa mageithia. Ndina ndihinde ngeragia gukuhurira ngamukirwo ni kaire tuke hau ngaigua gekega muno endireria kurwara awana agaguseke ngaiga atiriri ngera ngoro yakwa atiriri kurugu ndamukirika wega riu ngakigua nigegukindarikiria githungu ani ngagicoka cokithio gwe ngaki I'm looking for daktari ngori atiriri are you looking for a certain daktari in specific ngaiga atiriri no eni athie kumwetha ngehera ukwenda kuigua okamugambo oroka rangi kidogo ndagitari karibu sana asante sana na ni wagika wega ni gukinya kundu guku ni gatho na ni kunjita na tutanaingira thini wori ku direct ire imbere ri ndina mundu umwe uraheaga uhoro wake muthenya wa ira aranjira atiriri kana gake ri like thiko taigire uguo hetuku ri ne kari na kiria we areta stomach upset ndeciria ni kuharwo tondu ti mwana hiyo ngiota ku express atendiratu na hau nigwendete gukuria undu ungi riu ngwamba gukurikiria tikana kangiota gwitariria ati ndiraigua hana haratura undu ndirenda igua kana kau gake akoiga atiriri ati hindi ciothe ri riu muthenya ucio karari na upset yo yanda hihi gukiharwo kuri ni aragatwaria thibitari the following day na ndagitari uria ratariirie ndagitari amwira kana gaka ri ni karaharwo na ndegwa kena fever na karoima imira ndagitari ucio ri araheire kana kau araheire nyina wa kana kau antibiotic o dawa imwe arakera ni uguo no nani ngoro-ini yakwa ri mundu ucio riu akiherugano ruu ri aranjira acoka thibitari ndamwe it is only fair uthie thibitari ungi nigetha uhe opinion ngurani na hihi ri ona ruharo ri rutingigithondekwa ati rutume no kumenyekire atiriri ruharo ruroima ku ito no ko kiri uramuheteire na kiri amuhe umuthi na kiri kamuhe rucio ri nikio kiene ruharo niguo riu ndagitari ri it got me worried uhoro wigie practice fee ya health ni ugima wa mwiri tondu ngoro-ini yakwa no ngeyuria atiriri kana mathukuru ma medical schools guku Kenya ri ni iraturekereria ndagitari marikite kuhinya wega kiurigitani kiu ni kiuria kega muno na no ngwire system ya Kenya ni koretwo ikirelease mandagitari ma kuma 1960s and 50s so no juge but kiria kingikona thina ri no iko ti thukuru iria iragetrain mandagitari gatrain clinical officer na gatrain nurses iko ringi ni mundu uria we mwenyewe urathondeka kana urarigita murwaru akorwo ndari na kindu tita presence of mind hau ukiona murwaru ucio aba utige hakiri citigwo hau concentrate 100%. The reason kiria kiratuma wone ringi uguo ri ni turanjia gukorwo na cultural kiundu turaigino muno career ni kuri kindu tita career burnout na career burnout ni kuga atiriri mundu uyu akaova wako akarutithio wira makiria hiyo agakorwo less motivated akorwo less motivated na ni overworked ri mundu ucio ni mundu tori ungi ugakora ringi ona ndarekira hakiri na ku assume ciana ni kindu twagirwo no ko tukimenyera na especially ciana na andu akuru aya makirite miaka 65 tugaga ciana they are not small adult kana no uhitie na koraithi na nikio wonaga tito methuri tonini ate tono agakora hau gaikarite hau kanyitetwo kana kau kagirwo kuhandwo na kiana nikio wona nginya ndigitari wa ciana ni acoka thukuru ringi kumathomera tondu ti andu agima na tumutoto na especially mwana utakinyetie miaka 5 ri wahota kumwika kaundu kanini ukore ukiwasen condition na tari waigwa antibiotics eno mundu araheo ri ona ni thia ringi kawasen infection iria yuma ho one kuharwo ti thina sasa kuharwo ri
ona ndukanamake ndukanarugamie ruharo acha ni mwiri uriaraizite he kindu kiuru ki mwiri-ini na ngugethengia rathengia wona wagiria ruharo ruu rumeri nigugia weka basically wera mwiri wikarie boithoni o mwiri na ikara na thina ucio na it so happens he dawa manyuaga itange gweta ukoraga mundu anyuire anyue mwe kana igiri ikamuhinga ta thiko igiri andu aya maendaga thibitarĩ na thina mbere yogirie kuharwo ri abothi thibitarĩ kumenyeke kuraharwo niki no ukorwo kiharwo tondu wina allergic reaction ya kindu waria we know that on tuonaga in cases ya andu makoragwo na thina wa wheat na ringi thina makoragwo na thina wa iria ngota kuharwo tondu kwina inflammation ri nita colitis ko mutura hena kindu kirau irritate wata kuharwo tondu wina autoimmune disease wata kuharwo tondu wina infection tariu ciana ici nyingi infection iria ikoragwo na itumaga iharwo ri rotavirus ino ni viral infection ndukamuhe antibiotics wamuhe antibiotics mwana ucio ko end up HDU ni marwaraga muno na na ringi muno aharwo tondu riki akiri na cancer muno aharwo tondu akina autoimmune disease ta iria twitaga Crohn's na ulcerative colitis so kiria kiega ri mbere yo tureri ruharo ruu ri thie wambe number 1 weke stool studies na gutiri even a level 2 hospital ni rirabu iroraga kioro urore indo iria twitaga cholera no urore rotavirus ukonikana no urore stool ONC iria iria microscopy H viral you can all look all those ginya typhoid mbere ya guthondeka tondu o ruharo rwi muthondekere waruo kiria tugaga thondeka ni gutahika tondu mwana kana mundu angianjia gutahika muno aremwo ni kuiga irio ri mundu ucio ni dehydrated na mundu ucio no arware narua atiri ndagitari ni weka wega hau ona ndaigua wandariria wanya ndandura uri gwiciritie mwana ri ni nyonaga maingi na maingi tugithie ringi ria wi murwaru ri ukaheo kanyamu hihi ukaheo gakombe ka muhiriga kena gakuniko ukerwa atiriri haha ri uruharirwo haha he sample urehe sample yes ako gakari utwire tomatoto nyinyi na sample ndira gugikindirwo ndugikira sample na wana tore utwara ko mu wikire mbui ndungigete tiigitekaga ukindagire ani vitari na zionge sirora ngano wone ngathi vitari ndo to mafakida gitani magagutariri magakwira ni ga scoop no mundu ni aheagwo kanyamo kau gaziko kanyinyi kana ice cream ice cream etari vitari to kundu mundu akigua mwagwari asa nona gukiri oguo ri mundu mugima ni akeheagwo tunyamo tu ukero gaka uka ni uraharwo muno aya gaka ni ko gwikira sample na ko gaka ri wikire to mathugumo na ndugagikire tu ingi muthuri no wikire to nyinyi kana kanini ri hindi ogwo horo wigi stool sample na mathugumo ri kurithia atia let's assume ni kana gatararia kana gatarite thiku ta igiri kale bona well ona gatika kuria thiku igiri karitirite muthenya that material day very true gatirite na twanari tutiri atiriri ati thie uthugume utindikirie tunini twa sample kana onyue tuyu uthugume neguo kana karutagio ku riu sample ta icio cia kiria icio ri namba on tuyuragia mwana okaniki mwana wa ruharo icio itiaga atona diaper ine ni ukuruta kioro igithie kirorwo kioro kiu gitire thina now angiko mwana ndaraharwo no eraturwo ni nda na kioro ni kiaga ri rimwe no uhe muciari ga container thie na ko mucie no gakorwo gaceketwo within 30 minutes tondu kioro kiu giakiria nuthu ithaa ri ni gikwanjia ku break down ni gikwanjia guthuka hari mathugumo ri turoraga ni kahika ni kairitu kahiri basically mathugumo no karega gukuhe one first of all mwana ciari tweke maundu matatu na maundu mau ndai na choice no nginyeke one arie athugume kana amie na akome mwana utarathuguma kana utarakoma kana mwana utararia ciana icio ikoragwo na thina muno na so angiuka akorwo mwana ndarathuguma ri most likely ndigitari kana ndarite thiko ithatu ri ucio ni aria mekiragwo IV line
makanjia kuheo mai tu tondu agituika very dehydrated na ciana ri itiri reserve ciana ti ta ithuĩ no tũthiĩ kiumia tũtarĩte tanyita none mũndũ no araikara gũkũ mwana wa thikũ ithatũ nĩ mwana ũrona iromo nĩ cioma ukona wa nianjia kutuika na sanke no koni kana kanini ukona ha scalp haha gitagwate rototia ni hanjia kurikira mwana ucio ukona nianjia gwika atia so no ginya icio ni deficiency iraingira icio ni dehydration na icio ni njuru so angĩkorwo ti dehydrated uguo na nĩ maga ri mwana ucio no eke atia no akirwa ahurukange aheo kindu ni eguthuguma aya kairitu ri idea reko ni kana kanini ri ni tumekiraga bag heka bag gekiragwo kahiana mora ikako ni kahiana tari ga condom uguo mu correct mathugumo mau hau kairitu he bag kale tu guthugumira ri maiteke hau okay no in case of fever in case you are so worried tugegwikwa uguo ona kairitu ma correct bag ini yo no agiko ni cases ciere ate murona this has to be na fever ni mwana munini ni murwaru muno na ni worried ate ni septic ire ni tuka kindu gitao catheterized urine ona mundu mugima niga kathita kanini gakagerio njira ya mathugumo nginya mathugumo moke neo the perfect the most recommended sample ya mathugumo hari mwana uretigira ni murwaru riu kaukaragucia kuma bladder-ini mathugi mathugumo kacu na mau moka either ni clear kana ti clear ni menda gukauchwo ugakaucha mathugumo mau tondu gukiumithia mwana ucoke unyingiote mathugumo uguo na kaingi mwana wa gukinya hau ri ucio mwana ona kaingi ndainukaga ni egutuma rigi akome thibitari tondu ni muretigira ni murwaru ni uhoro uri munene ucio ndagitari no problem na tiriri wagweta uguo uhoro igie wa meta catheterized urine hiyo hakuyuri atiriri twana tunini twathigiriria gwikwo uguo na no kuria tu ni ugiukire ndagitari kana kanini gathigiriria gwikwo uguo ri ongo tuge ni takairetu ri gati kurutwo okiria virgin yago ugathira sa he njira ithatu handu hau na njira iria ithatu ya mbere ria thutha biu ri ni njira ya kioro ona ithuĩ nginya kana gatagati ni njira ya uciari na muno hari mutumia njira ya uciari haha mbere ri niho under the clitoris hood niho ka urethra kari na kau kageraga different mathugumo maumaga njira yao tondu iyo egukire thie thungi yakira thungi thie higo-ini na njira ya uciari ndigugithie kuri nyungu ya mwana okay rege ugatukiragiriria tondu rege mundu ahotaga gwithema na nicio urakibiciria ndagitari wa ndahonagia kana ndirokira hau ndirokira hau ndiri hau no njega no ti aho riu ndagitari no eka wega gukuragia uhoro ucio tu purpose ni undu wa mundu ucio muranjuragia uguo na ni watucokeria wega muno thank you riu reke tuthii undu ungi UTI yes UTI ri versus STI okay atiri ndagitari hinde turauga uhoro wigie UTI turari uhoro wa STI STI no cio UTI asa na UTI ri na STI ri ni totuko na muthenya itionanaga asa ona treatment ni very different twaje na UTI ri eminaga urinary tract infection na ni ona kaingi andu makiuga cystitis na UTI ri affectaga njira ya mathugumo na affect njira ya mathugumo ni undu oguo ri ni more common hari atumia gukira arume atumia hari atumia the ratio koragwo 4:1 nio magiaga UTI so kiria hekaga ri ni bacteria na bacteria no ri wona yaingira njira-ini ya mathugumo iria twitaga urethra ri iguthie ingire thungi na ingira thungi ya mathugumo ri ciendete mathugumo no bacteria hau niho ekwanjia ku multiply bacteria ici ri kaingi ciumaga njira ya kioro na nikio gitumaga twire aciari mabundithia kairitu ka wipe from front to back
niguo kioro gitigathie na mbere kairitu kagirirwo ni ona tumwana kungihoteka no kairitu kaingi tukeraga akihura njira ya kioro ri anjie na mbere athiete na thutha niguo ndakae kugia na infection wona aigira hau ri ni gutuhe either kindu twitaga just cystitis kana UTI na no ri ni okuigwa ringi mundu ni arathuguma maingi ni araturwo agithuguma ni araturwo ni thungi ukaigwa mundu ni arona thakame mathugumo-ini athuguma ni araigua kataronoria kana ringi ni arethugumira kaingi ndiri maundu maingi na thina uria munene muno ri wanjagia riria infection ino kana bacteria icio cianjia kwambata tumetaga ascending UTI na ici ni iria ciauma riu thungi ikarora mathugumo haria mageragira twitaga ureter tumiberethi uria tunyitithanitie higo na thungi ureters iyo manjia kwambata ri riu hau niho hakona thina tondu ni mekwanjia guthie higo-ini no coke uririkane higo ya mundu nomo hari ndagika imwe ikoragwo ikifilter kana igitheria thakame kuma 90 ginya 130 ml of blood within 1 minute so wona bacteria ngianjia gukinya hau higo-ini ri igithia cingirite mwiri-ini so yakinya higo-ini ri tutimetaga UTI again ino tumeta pyelonephritis na pyelonephritis ri ni njuru ona dalili ciayo ri ni different kuringana na iria tukugete ino ni hari okuigwa mundu haha hutiro ri ni araturwo ni araira ngoro na gatahika ena fever ni araigua weakness na mundu mungi akumucunga ri ni atuika kindu twitaga uroseptic na uroseptic ni kuga mundu ucio ni ahiana ni aguthie ICU na mungi aguthondeka within thiko ithatu mundu no akue tondu iyo ni njuru iyo yaingira thakame-ini yabatite irumirie track icio cia mathugumo irathi uria against uria mathugumo mokaga na igathie kanyita higo na hau niho hakoragwo na thina so what we do na normally tugaga ri ungirora urinary tract infection he mithemba iri ni harira tuga uncomplicated iyo ni iria ya thungi mugathondeka thiko ithatu ithano kana mugwanja iyo igathira ino complicated ri ni mona ni nindaga gukoma thibitari kuona urologist ndagitari uria uthomeire horo wa mathugumo na ringi ni require IV antibiotics na special antibiotics iria ithondekaga iyo ya higo ticio kaingi ithondekaga ino non complicated UTI ri na iyo ni common kuri atumia na kiria gitumaga ikorwo kuri atumia gutukira ri ni tondu urethura haria mathugumo mageraga kuma thungi nginya haha nja ri itu ni ndaihu compared na ya atumia na anatomy itu ri hau thiri ndihiana ya atumia so nikio wonaga more common hari atumia akoro makinyete menopause na twana tunini although ni hakaona na ringi ukona kuma 16 nginya 35 years ni manjia kugia na icio twitaga urinary tract infection the other thing atumia akoro ri kana ona ringi andu auguo ni uthia ukaigwa mundu erwe na UTI no ndari na dalili ona hanini hapana no bacteria cie mathugumo-ini na ni kaigi ni tuciona kuri andu akoro a mamia cucu na icio kaigi tutithondekaga angikorwo no kuona wona i hau mathugumo ri the only reason tungithondeka ni angikorwo ni arathie surgery kana akorwo ringi ni ohete nda tondu UTI ni causaga miscarriage mutumia wohete nda angianjia kugia UTI age guthondekwo ni agiaga nda ni yumaga so iyo tutithondekaga koti acio na tumitaga asymptomatic bacteriuria kuga dalili no ni bacteria cia mathugumo-ini tuke hari STI aboroga meda gitari kamwiro tuguthie he STI to nyambe nguria atiriri ndaigua watariria atiriri ate UTI ciri ni more common hari either atumia akurakuru na twana tunini very true ngoria atiriri ni nyonete instances ciganona ati kanari tuge kwa muhiano kana gakometa na kadaipa na ne kairetu gakoma na kadaipa ri gakorwo ka daipa kauri ne gagithite gagathiira kioro na kioro kiu gikaihura wega daipa-ini ukona ne githiurukite he kaundu githiurukaga daipa gikaihura wega ukona ina kamundu kau ne gathatha ukite ofiu ngoria atiriri hindino process ino yothe arehakani uguo ni yake no aregarura ni uguo koma o etoro
gacagaca icio nicio cirerehe mĩrimũ ĩno no irehe irehe riuma na kũrĩa thutha yũke na gũkũ kaingĩ nĩguo ĩkaga na mũno rĩ no ithu ndĩmuona tũkĩaragia na tũkiuga nĩ tũĩ horo wa mwĩrĩ rĩ Ngai nĩ funny you know nature God is so funny in the way ũrĩa tũmbire twana tũu rĩ idea rĩ nduonaga kaingĩ tũgĩkorwo na mathĩna as much right tani ũrĩgeria kũrĩa ũkomete ugerie tu ukome na ngara tu ugerie kuria kana mundu agerie guthi kioro kinene akomete witoro ndungihot ni hinya it's so hard gwithire kioro komete na ngara no wana twana tuthugumaga tukaria na to even tumia tukomete so the way things are and the you know rimwe tuti understandaga but the only ugiaga gukondo acenjia mwana regularly kindu kiria kia mbere tuonaga ri ni dermatitis kana ni skin ni fungal infection ni jere ukona ngothi ni ya hair ni twitaga diaper rash no kaigi ungi muigio ri riu ni mekwanjia kugia infections ici tondu kioro giki ni gitukanire kiria gitumaga muno wone hari twana na atumia akuru ri twana na atumia akuru ni mahianaine njira ya uciari tondu njira matire na hormones irateithia hau so the area is so atrophic kana kuga there is nothing such that bacteria no igire na it cause those infection but it is true especially kana kena thina uyu ni must advise aga muciari amenyerere kana gacenjagio regularly toria mwana wothe wagirwo ni gukwa gicenjio haya thank you ndagitari tugucoka tuthie he kindu gigwitwo STI no mbere no rutu na ndeka 5 itigaire mbere ya thinacara hwaini unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Mbu gikoyo oi leu wauma githembe kana guku gugwitwo Zimmerman ndaiboko ya Zimmerman no ndikimete githembe na ndigithiangaga na no agithio ni muthui ugwitwo waria he kuria twiraine Laikipia na thuria mwaki we haria nyangete ko haria muna mathioya gweraga riu wagweta mahara Laikipia ugwete waria here ngingiaga kugweta wa mbugu wa maica mwendia wa ngundu mwendia wa ngundu cio etureithie twone ngundu ni tuguthie uri bururi mwega riu ri ni uranjiria ati karegaire na wira muingi ati nginya thuri aria matigitwo ni atimi yao gikuge kagoguo athuri mundu angiakwithirie mukari na ndena indo na ndekana ndena wakuhe ndena inya kuhe muiritu ngeka ndena indo cia kuhe mutumia ongiri kana nde migunda kwari athini ri atumia akaregeire to ni marerete ciana ri ni mari utara na gutuga thuri tacio na ndamutuga niki acha tena gikugira kiari gikuyu tigari gigatwikire kia wiru ri muthuri ucio kaga ikaro hau ja Benjamin aikara jari mutumia ucio akamurehere irio amurehere ucuru na mutugo ucio nda ukora na cucu muthuri akihotoka hau ri akaigwa iga ya bura neguo undu etagwa ngamwari wao muthuri ucio ingira ri no ucuru ucio kuinainia Kenya amwikirire ni twende noro amwikirira nathie mugunda muthuri anyu akaiga Kenya ikombe-ini agathie amini ikiuga ikombe-ini ageka atia agathie kana rĩngĩ itari rĩakĩigĩrwo hau rĩu atumia cia karegeire acio rĩu na nyakinywa nini ũcio warĩ wĩra wao wa gũtuga nigetha andũ acio matikageke na matikarume aikia nini tondu aikia nini matingihota matina wĩra tuthuri tu tukuru ni nekũrigwo rĩu nake na ndimũwĩri oka kenda kĩ tondu aiki matura aikia ni matura na nguthio na kuma tene ndangĩaga gwĩka make nĩ tondu woka hau no karegeire na hakiri nĩamenya mũthuri ũcio kau nĩ ngaragu akĩmũhe irio kwarĩ maũndũ ta macio rĩu maheagwo irio ũrĩa ũkuithĩtie andũ ake kana mũthĩni kana guthia na njira na ndoikaine itura riri Benjamin ai tukoro uguo akerwa kwa mutumia mukuru akeo irio na aja karegeire riu ninge karegeire makona maira maingi ta ma ukirangira ndu ahiki nio ma atumia kangeini o maragagira tucau na turi na waria mari kama ni karegeire ng'ombe ire itanathie kunene na ninge ona makama iria riu ni mari nengere atumia akang'e iguru tondu nio makina urithi na nio mera twara turanywa
iria oro wa karegeire wa ona ndungithira wakorwo gwi muingi tondu one matabanagia maundu ma githomo nguhe atumia kirira ya guikano na ya kang'ei nini na makamahe maundu ma thuri na niho ndakwita hindi imwe uria kweragwo mbeu ni tukanagio ono me makombeine magiota kiruri wari arite muthenya maria mahuna ni omeraga atumia mbeu ni kagate ni thombocanagio na Kenya kimwe haru muge kamenya uria rekata arerwo taruga kwa wala kula kwa thuri gutwa wakahengere tika muthuri ugwitwo wa gitonyi ithiru wona andu wa gitonyi ni meguthi kuhana kana gathuri haria murimo wa kagongoi gathuri kagejwire ana ta munyuku niguo one ithiru wona andu akwa kagonyo othe matire mundu e hari na matithere maga riu ndukuona kau noko ka muci uriku ucio nikio igua ukeroka honoka wa muru tondu kau kamwe ni karakagira muci uriku ucio na ndungimenya ukiiwo na ndukameta no kang'ei iguru na kang'ei nini ucio niguo wira wao na mataragwo ni karegeire ni waina kirira kiu kuri atumia aya uri ithombocanagio ati ndoma citigagwo ndungu ciothe cigagwo ndungu na njeke ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gini njitagwo Benjamin Wangari mumboi wa Mbale ya Mbu na nindi kamwisha muno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu ici ndawa itirateithia mimera yakwa no irathukio ni tutambi we no gutura wiyaragiria ni hathara iria ndirathie ko teiguite horo wa Agripest eno eninaga tutambi tuothe nginya turia twiremetie na wega wayo ni ati no uhuhere umuthi na rucio ugethe tariu niiri ndirahuhiriirie mboga ciakwa ira na umuthi gucigetha na iruguo we nama eni ndawa eno ni njega kuri ugima waku wa mwiri na tiri waku ikiringithanio na ndawa iria ingi ciothe Murimi ndugetikire gute mimera yaku ni kuhuhiriria ndawa iria itagiriire huthira Agripest Organic kuma Kapi cionekanaga na githimi gia kuma mililita 50 hari Agrovet ire gukuhiririe na thogora mubashirire hura kana utume SMS kuri 0116333222 Agripest Tough on Pests safe for you abaga guthoma no karumirira mitaratara iria yandikitwo bagitine ya ndawa Agripest ni hitukie na gathurimo ni Pest Control Product Board niyo PCPB riu ni thina cara hwaini guku ceceni hakuhi nawe ciuria ciaku ni tugucokerio ni mundu gwitwo ndagitari Kinuthia wa Njenga uria wi guku studio citume ha 22989 na ithuĩ tucoke tucikie ritho ona ũngĩndũmĩra niĩ mwene kana mũndũ gwĩtwo Njomo wa Nyathira ciuria ciaku nĩ tũgũcikia ritho na tucokerio nĩ ndagĩtarĩ no mbere no matamo ma thinacara twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcwacwa njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ Njomo nĩ thinacara mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM Inoro hwainĩ nĩ thinacara cia hwainĩ matamo ma mohoro atongoria kiũteti nĩ morĩtio metheme gũtheremagia ũteti ũtarĩ kĩguni marongoreirie kwĩmathĩra ngumo ya kiũteti mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ akiuga atongoria hamwe na mũingĩ matibatiĩ kũmenana nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ mĩaho-inĩ ngũrani ya kiũteti kuona atongoria arĩa matũmaga mokanĩrĩre macokaga kũnyitana na makarutithania wĩra akiaria itũra-inĩ rĩa Kĩaragana mwena wa Ndia hĩndĩ igongona rĩa mathiko Gĩtarĩ ningĩ nĩ agathĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza akiuga nĩyo gũkorwo ĩrĩ ya mbere gũkinyanĩria mwako wa thukuru wa momwe wa mathomo ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Kirinyaga no kwirite angĩkorwo Ruto na Raila nĩ marĩanĩire thani ĩmwe rĩ atĩ Ruto ũrĩa metanaga ũguo mena Rigathĩ wa Gachagua nake Rigathĩ wa Gachagua mwena ũrĩkũ siasa nĩ kwĩbanga Rigathĩ wa Gachagua ũcio mangĩnyitana na Ruto ũngĩkugaga atĩa kaũrĩa cia nĩ impossible ni ciene ndia raia nyendaga kwaria cia Kirinyaga Central kũrĩa ndĩrame na kuga one term ka two term gũtĩrateithia kuna kĩthurano rũciũ
na tuga tutegeka siasa mathiko-ini ona gitikire ruga ni ugarogama ni wika ni ugakorokuo nge twambe turutire andu we ndimwire oruta ucio mureta Kasongo miaka yothe tuturaga thiini wa Kirinyaga tutitwaga na KMTC aratureire milioni 500 ma 65 na mbere ya mwisho wa mweri uyu varia kirogo ya thibitari-ini mugoka tuvure muthingi wa kwambiriria KMTC ya Kirinyaga ya mbere. Gikundi kia mbeũ njĩthĩ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matetetie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. Makĩaria mwena wa Nyahururu maugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ thirikari-inĩ ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgunĩka nayo, ĩndĩ mĩeke ĩyo ĩkegwatĩrwo nĩ andũ angĩ. Mwandĩki Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Ona gũtuĩka katiba ya bũrũri nĩ yathanĩte ũrĩa andũ marĩ na mawathe mabatiĩ kũrũmbũiyo na njĩra ya kũheo mĩeke ya mawĩra gatagatĩ ka mangĩ, gĩkundi gĩkĩ kiugite maya megunaga na andũ angĩ. Ũmũthĩ turenda mũno kũmera ũhoro wa gĩthomo tondũ thaa ici thirikari nĩ irauga atĩ andũ arĩa mena mawathe makorwo makĩandĩkwo mawĩra, no ũgakora ithuĩ twĩ ta youth arĩa twĩna disability twĩna mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma. Andũ arĩa marĩ na mawathe na makĩria a youth kaingĩ na kaingĩ nĩ makoragwo magĩtigwo thutha harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ũgakora rĩngĩ harĩ gĩthomo matirakinyĩrwo nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Haka nĩ ũhoro wa vocational training, rĩngĩ training icio gũtirĩ na arimũ arĩa mangĩhota kũma train na njĩra mwanya mwanya, ta rĩngĩ arĩa marabatara sign language, arĩa marabatara gũtwarwo kahora nĩgetha makorwo makĩnyita kĩrĩa kĩrathomithanio. Ngenda manyitĩra mũno nĩ biacara, ta rĩngĩ na mawĩra tũrĩa tũrutaga wĩra gũkũ Kenya na maandĩko kũu nja. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mũcemanio wao, gĩkundi gĩkĩ kĩrauga maũndũ megemainie na mathomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matararũmbũiyo wega kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte aingĩ ao kũgirĩka thutha wa kwamũkwo. Ũkoraga thĩna ũrĩa mũnene mũno na no njarie nginya ta mũirĩtu, ũkoraga nginya wathi thibitarĩ, andũ acio maandĩkĩtwo kũu thibitarĩ kana marigitarĩ matikoragwo makĩ-understand ũrĩa mangĩkorwo nginya gũkwarĩria, mena negative attitude, na ũgakora youth aingĩ ona matingĩhota gũkorwo makĩ-go for those reproductive health services tondũ nĩ maraigua matiraereweka wega. Kona ako ni reproductive health, mũndũ ũrĩa wĩna wathe ndarahota gũkinya harĩa services icio irĩ, na andũ arĩa maraciheana matirahota gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wĩna disability, tondũ kaingĩ health system itũ ĩkoragwo ĩrĩ makĩria harĩa ũngĩthiĩ ũthondekwo kana ũrigitwo na njĩra njega. Rĩngĩ nĩ ta thibitarĩ nene itũ ya Nyahururu gũkũ, no andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ na kũu, wathiĩ thibitarĩ-inĩ no ũheirwo panado na ndũrĩ na mũndũ ũngĩaranĩria nake wega agũthikĩrĩria agwathĩrĩre ũrĩa ũngĩka. Gũkĩrĩ ũguo marenda thirikari ĩkĩrĩre ũrĩa mangĩnyitĩrĩrwo ta ũrĩa arĩ kĩhoto kĩao, amu gũkorwo na wathe ti kuga nĩ meremetwo mangĩheo kanya. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega nĩ gũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akonsa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Maũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩarie, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie
marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles, no rĩu ona ciura rũtirĩ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Health Thursday tũgĩcũa-cũa Round three. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gown. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, the messenger says so. Shua, ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tũgĩcũa. Love you. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Shua. Round three. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Mũgeithie mũthikĩrĩria, carcinoma nĩ mũthemba ũmwe wa mĩthemba ya cancer ĩrĩa ĩkoragwo ngurubu-inĩ cia mĩthemba ĩrĩa ĩrwaragwo ya cancers. Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital ũmũthĩ nĩ gũtũbundithia kitengo gĩkĩ gĩa carcinomas. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM, nĩ ndoka o rĩngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩrĩa twathomaga ũhoro wa cancer. Njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital na ngoragwo ngĩrigita maitho. Carcinoma nĩ rĩrĩa cancer yanjĩrĩirie lining ya ngothi kana ya mwĩrĩ ĩrĩa tũmĩtaga epithelium. Atĩ lining yaku ya mwĩrĩ ta ngothi cancer no yume hau. Na gwakinya nĩ ritho lining ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩaffectwo mũno nĩ cancer ĩno tũmĩtaga carcinoma nĩ part ĩrĩa tũmĩtaga conjunctiva. Conjunctiva nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora ritho rĩa mũndũ nĩ ũkuona pati ĩno njerũ ya ritho rĩake. Pati ĩyo njerũ ya ritho rĩake ĩkoragwo ĩhumbĩirwo nĩ gakothi gaceke mũno tũgetaga conjunctiva. Gakothi kau kahumbĩrĩte ritho pati ĩyo njerũ
niko kanyitagwo muno nĩ kansa ĩno ya tũmĩtaga carcinoma, na yanyita gakothi kau rĩ tũmĩtaga squamous cell carcinoma of conjunctiva, atĩ nĩ squamous cell kana nĩ kansa ĩrĩa ĩnyitĩte hau. Kansa ĩno rĩ rĩrĩa yanyita mũndũ rĩ nĩkoragwo na ndariri, nĩ ĩkoragwo na ndariri. Ndariri ya mbere mũndũ ekwanjĩrĩria kuona ritho rĩake rĩrĩ itune, akaigua ritho rĩake rĩtirĩ na gĩkeno nĩ rĩtarenda gwĩthũa, ritho rĩake akaigua nĩ tatarenda kuona ũtheri, na ũngĩrora pati ĩyo njerũ rĩ nĩ ũkuona hena kaũimbo gakũrĩte ka white gakũrĩte ngothi-inĩ ĩyo ya hau ha white, na no wone gagĩkĩra gagĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Kansa ĩno ĩtagwo squamous cell carcinoma ya conjunctiva ndĩturaga, ĩndĩ ũrĩa ĩkĩte no gũthiĩthiaga na mbere ũkonaga kena kaũimbo gatarakũigana thayũ na karakũigana kĩmako. Gathĩna gaka kana kaũimbo gaka kangĩaga gũthaitĩrwo na kũrorwo wega na kana kũrutwo rĩ, tondũ nĩ kansa rĩ no ĩtambe yanjĩrĩrie kuma kũrĩ ritho kana conjunctiva na yanjĩrĩrie gũtonya kũndũ kũngĩ. Yatonya kũndũ kũngĩ rĩ, kansa ĩyo tũkuga nĩ ĩthiĩte kana nĩ ĩtambĩte kũndũ kũngĩ na no ĩrehe ũgwati mũnene. Kansa ĩno rĩ nĩ ĩthondekekaga, kansa ĩno nĩ ĩthondekekaga ĩngĩmenyeka tene ĩtananjĩrĩria kuma na gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ĩthondekagwo atĩa kansa ĩno? Kĩndũ kĩa mbere tũngĩona mũndũ wĩna squamous cell carcinoma ya conjunctiva kana wĩna kansa ĩno ĩritho ĩtathiĩte kũndũ kũngĩ, nĩ eheragio na njĩra ya gũthĩnjwo, hagatemwo ĩkeherio yothe nginya mĩri yayo na ĩgakorwo nĩ yakorwo yehera. Number 2, kansa ĩno no ĩthondekwo na njĩra ya kũhehia, tũmĩtaga freezing therapy kana rĩtwa rĩngĩ tũmĩtaga cryotherapy. Nĩ hau kansa ĩyo ĩrĩ hagahehio, hagekĩrwo barafu, hakaheha piũ cells icio cia kansa ĩyo cigakua nĩ ũndũ wa barafu ĩyo. Na njĩra ya gatatũ rĩ, kansa ĩno nĩ ĩheagwo ndawa iria tũciĩtaga chemotherapy, na chemotherapy ĩrĩa tũheanaga tũmĩtaga topical chemotherapy okorwo ndĩthiĩte kũndũ kũngĩ. Ti ndawa cia kũnyua, aca, ĩndĩ nĩ ya gwĩkĩra ritho. No treatment ĩno kana gũthondekwo gũkũ na ndawa rĩ nĩ rĩrĩa kansa ĩtathiĩte kũndũ kũngĩ. Ũguo kansa ĩno tũmĩtaga squamous cell carcinoma ya ritho nĩ ĩthondekekaga ĩngĩnyitwo mbere. Ũngĩcererwo, kansa ĩno no ĩtambe na ĩthiĩ kũndũ kũngĩ na no ĩtuĩke ũgwati mũnene ona kũrĩ muoyo waku. Kwoguo ũngĩona kaũimbo gothe thĩinĩ wa ritho rĩaku rĩ, tiga gweterera, thiĩ ũrorwo nĩguo kamenyekane nĩ kĩĩ. Tũngĩhota gũkona tũmenye nĩ squamous cell carcinoma ya ritho, no ĩthondekwo na yehere. Wega nĩ wona kaũimbo kana kaũndũ gothe karĩ ritho rĩaku na kena nĩ ũragetigĩra nĩ kaũimbo ka mũthemba fulani ũtarakamenya rĩ, teng'era mũno ũrigitwo, nĩ ũndũ kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na kũira nguraro rĩ nĩ kũimbĩrwo. Mũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ weiguĩra rĩu rĩ ndũrĩ mũrigĩrĩre. Gĩthomo nĩ kĩega amu ũgĩ hĩndĩ ciothe nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ndwambagia, no wĩna ũgĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũhĩgĩre na wĩna ũtheri ũkĩra ũcio tarĩ ũragĩa na ũmenyo wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũyũ. Tugaga nĩ kĩrathimo na ũtonga mũnene, tũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ amu nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni
Uguo niguo kuri igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kwarĩrĩirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ orĩtie honge cia kũheana ngombo kũheaga arĩmi ngombo cia kũrĩha na ihinda iraya na njoherera cia thĩ, mũgarũ cia kũrĩha na ihinda inini na njoherera cia igũrũ. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩono gĩa kanana kĩa World Congress on Rural and Agricultural Finances mwena wa Mombasa, Kagwe augĩte thirikari nĩ ĩratanya kũnyitithania honge cia Agriculture Finance Corporation na kĩgĩna gĩa Commodities Fund nĩguo gũthondeka kĩgĩna kĩa ũrĩmi kĩa Agricultural Fund nĩguo gũteithia arĩmi kwamũkagĩra ngombo cia kũmahũra njeki. And there is no point of beating around the bush. The only way we are going to do that is by ensuring that we are prioritizing agriculture. To me, agriculture is not just a food systems issue. It is not just a food sustainability issue. It is not just a food security issue. It is not just an economic issue. It is a national stability issue. Kagwe ningĩ nĩaugĩte arĩmi milioni 700,000 nĩo mendekithĩtie na mũbango wa kwamũkĩra thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũgania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũrutĩte mũkana wa gũkiria indo cia Google gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra iria rĩa Lake Victoria. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KRA ithũĩro rĩa bũrũri Dominic King'ara augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru nĩ mahotete kũnyita indo cia mũigana wa ciringi milioni 5 cigĩkĩrio na njĩra ya Google. Rĩu King'ara augĩte nĩ mararutithania wĩra na honge ingĩ cia thirikari kũng'ethana na wonjoria ũcio wa magendo. In the last financial year 2023-24 we intercepted goods worth 1.9 million shillings, and that is for small traders, the ones who for one reason or another want to use the shortcut using the fisher boats. That's where we have one of the challenges, but most of it is prevented. However, in the subsequent year, which just ended this June, they were intercepted more goods that was worth 3.2 million shillings. So you can see there's an increase from 1.9 to 3.2, and we hope now in the subsequent years we'll increase the rate of interception. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom nĩ nyitanirie na supermarket ya Naivas gũtigĩrĩra honge cia nduka ciao ciĩna hinya wa mĩrũri wa internet wa 5G. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ megiĩ wonjoria kambuni ya Safaricom nĩ Fauzi Ali augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũmwe wa mũbango wa kĩoneki gĩa kambuni yo ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 25 ya gũtambia hinya wa internet hakuhĩ na mĩciĩ ya mũingĩ. As we launch this amazing partnership, we are introducing an upgrade for our customers at no additional cost, just so that we give our customers much more value. We know the needs for our customers have grown, whether it's working from home, studying from home, and that is why we have taken this initiative of increasing the value for our customers. So to all the customers out there, we welcome you to enjoy 5G speed across the country. You can get a router at your nearest Naivas outlet. Safaricom ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kwĩhanda ta kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũtambia na ũheani wa motungata ma hinya wa internet kũringana na kĩoneki kĩao kĩa mwaka wa 2030. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona via
biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. All my memories gather round her, miner's lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. I hear her voice in the morning hour, she calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads, take me home, country roads, take me home, country roads. John Denver rurwitagwo Take Me Home Country Roads. Ndagĩtarĩ ndiũ kana nĩ icio. Icio ndĩciendete mũno. Ndo icio icio kũrĩa rũgongo nĩ ikĩrĩ nyingĩ. Mũno. Nĩkũiguaga mũgithi by the way. Rĩu tiga ũthire kũndũ ta Boston kana kũndũ ta ũgũthiĩ mwena ũrĩa wa California rĩ, kũrĩa kwĩ higher population ya Gĩkũyũ rĩ, tondũ nĩ ngĩthiĩte Boston na ngathi mitha ya Gĩkũyũ rĩ. Kanitha-inĩ. Ona nĩ kũrĩ mbucĩrĩ ya Njũgũna, mbucĩrĩ yao. Garĩ kũndũ gwa bata. Mũgĩkũyũ rĩ. Garĩ kũndũ kwĩrĩte. Kũu rĩ. Rĩu tiga nĩ ũthire kũndũ ta kũu rĩ. Kũngĩ ndũgwĩka ũrĩa. Hapana. Kũngĩ gũthiĩ ũkore nyĩmbo Texas. Ona kũruta Michigan kũrĩa gũtarĩ andũ aingĩ rĩ, and especially rĩ, kũu ũkora rĩu nyĩmbo cia ta ici country music. Cia kũu. Yes. Na by the way ndagĩtarĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa tũrĩbanga gũthiĩ nawe rũgongo rĩ, ũkandwara New York City. New York City. Mbethiĩ ngone njiguaga kũu gwĩ ciana njũru mũno. Na nĩ gũtirĩ taũni ĩrĩa ya design atĩ ona mũndũ mũrĩu ndangĩũra rĩ, nĩ New York City.
Aiya. Streets cia New York City re ndungiura no ngika ate no korio na ndro wathie town. They are so simple and so easily read. Ne ifangikite wega. Pio. Itihana nyama kema. Nyama kema uraga nginya okoria andu atiriri. Tajirika ne munyonire ngihituka. Turu uria urire. Oi madeithia hii. Ne munyonire ngithio. Ndigundiga konde acokera kuria gutari ku. Anyita. Riu nyama kema. Mundu acokagwo ni thayo. Ona muti uria wi haria ngiria haria koja. He muti. Munene muno. Ona muti ucio wa koja. Ugaturia maru ngera mwathani kaundu. Kuma hau ni ndona. Mwathani ni ngwa mukire kare muru. Amukira ngatho. That is nice. Anyhow, yes. Ni nyendete rĩngĩ ũkũhoya ndeto icio tondũ na nĩ ndikĩrĩ arata aingĩ magĩthiaga rũgongo rũu. Ndukamake. No ndirakĩmaingĩhia. Ndero ngũgeithia nĩ mũtumia wĩtagwo Wanjirũ wa Karuri. Akoragwo matũra ma Copenhagen, Denmark. Wĩtagwo Denmark. Ndamũgeithia mũno Wanjirũ wa Karuri. Yes. Nĩ harĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ wa Micere. Watu wa Micere. Akoragwo kũndũ gwĩtagwo Virginia. No, we wĩtagwo Virginia Gachongi. Anjĩra ngũgeithia mũno. Ndamũgeithia mũno. Na nĩ anjĩra atĩrĩrĩ. Tanjũrĩria atĩrĩrĩ. Etagwo Virginia Gachongi. Akoragwo yanjĩrire akoragwo kũ. Ndiraririkana no akĩrĩ rũgongo rũu. Anjĩra atĩrĩrĩ. Ask daktari if he performs colonoscopy and endoscopy at St. Peter's. Kiuria kega muno. Kahira gaka tutira perform no ni kuri thibitari tura collaborate nao na especially hari gwika procedure icio igiri. Tucitaga endoscopy. Idea riri ni kurora mwena wa digestive system kana njira ya guthia irio wa iguru na gaka kamwe OGD kana endoscopy ri ni wegeraga kanua igathi gatathira. Colonoscopy ri igeraga njira ya kioro igathi against uria kioro kigeraga kaingi ukirora kana higo kiri na cancer kuri na any infection kuri na what is going on. At this point tutirameka no ni turi thibitari tu coordinate nacio kuri wira ucio hara gutigirira andu ni meka ati no na ni kuri surgery ingi nyingi tugikaga ithui. But that subspecialty ya endoscopy ri yo need to we cooperate with other hospitals or some hospitals. Okay, fantastic. Kwiciria ni akenyita kiuria kiwe gukiuretie. Yes. Na ni hari na mundu ungi ukunjirite atiriri no wega tondu he andu tugwarite muthingi wa ciuria iria tukwaragia niguo mbere na he na mundu ungi ukunjirite atiriri ati gatagati ka mathina ma UTI mathina ma UTI maria manene ri marima thiini wa kindu gigwitwo itonyo thirari ria njeke. Yes. Ndagitari hau Nema. Tauga wega biũ. Nema. Na tu hari atumia and especially ni undu uria Ngai akimombete ri. Ni hari ugwati turona na especially na atumia gukorwo mekirite tuciite for lack of better words ri. Ici thong, ici thurari cia kiriu. Na kiria gika iria ngunderu. Yetagoinia. No kumetaririo ndu. Ndiagwa ndagiti. Ndwe ndio gukimenya. Ngikirigwo ni itonyo ria mwe. Ndangirigwo ni Gen Z. Ni Gen Z. Riu ri kiria hekaga ni atiriri. Icio cithiaga ikahiana tari Thika Road ni highway ya kuruta bacteria to tugire infection kana germs iria cia infection cia mathugumo ri 90% ciumaga njira ya kioro. No ngirora bacteria ta E. coli, Escherichia coli eo ni bacteria normal kioro-ini giaku, Klebsiella, Proteus, nyamuta Pseudomonas, icio ni uguciona mathugumo kioro-ini. No cioka mathugumo-ini ri nicio icirerehe urinary tract infection. Ciukaga atia? No ciuke ringi thuru uria tuga mundu gukiwipe kwihura njira ya kioro aroetie na mbere. No ciuke ringi na andu ringi kuonana kimwiri, although not sexually transmitted. Ni ringi agakorwo mundu ringi for some reason ri ni ahutie njira ya thutha no ka njira ya mbere. Ni ringi nyingi ingituma ri ni nguo icio turauga
tondu gakuo kau ri gegukera njira ya kioro na gakere njira ya mathugumo so bacteria ici ciena swing iri tinda igi swing kuma thutha mbere no menye riu hihi ekorokoro-ini cia mihang'o ciake agithio uguo na so kiria tugaga ni ati bacteria iria irauma thutha ri ingioka mbere ni thina no cia mbere ingithi thutha itire thina bacteria iria ci existaga mathugumo-ini yes ona citari murimu cingicoka ithie na guku thutha itire bara although mathugumo gutire bacteria ona kunu ona gutire mathugumo is purely sterile mathugumo matire kiria kigia bacteria ri ni njira yo ciari ya mutumia so bacteria iria ci njira yo ciari ri ingithie njira ya kioro itire thina no iria ci njira ya kioro ingioka mbere icio ikoragwo ari ugwati munene muno ona ndikiwe bacteria ate mathugumo ni sterile mathugumo na bacteria ni mathugumagira ironda gutire mundu wagirwo ni guthugumira kironda ndagitari ndakihota riu ningi gukioya gukiboro kuma hau jitike guthugumithagiria ciana turonda kuu konjore hapo mathugumo ri basically matire kiundu ungi mathugumo matire bacteria tiga ugiko actually giko kiria kinene giko ri ni minerals then uko na calcium ni uko na sodium na proteins ni nyingi muno proteins ni gwika atia tondu protein niyo irehaga protein ciaku mwiri-ini ri na kiona tugicekaini ni tucekaga albumin na tugaceka nyamu ta protein ri nicio ngari iria iderivaga nicio uba mwiri-ini waku so ciathie higo-ini ri tocio ni nene ri itiagirwo ni gukira higo ciagirwo ni irekie murigo na cicoke thakame-ini riu tungianjia kuona protein mathugumo-ini ri nikio tumakaga tondu mau mathugumo mahiana cai wina macani gicungi kiu ni gikwanjia guthuka oneho yes thank you ndagitari muthuri gitagwo Kariuki wa Karanu kwao ni kuria kundu gwitagwo Ng'arua ni akunjirite nguria kiuria ki haha na nikio ndenda kwamba gukuria okay wodogito uri ari Virginia ri akoragwo Alabama that is good kundu kwega muno kou agitwita ri it's always warm gutire heho kou no tuthie anytime ariu ri ngwiciria ni ngumunyitithania ni ngumuhe thimu ya kuria ndari no problem ni mugucenjania maundu mai mangi gukienda kuigua atire thina riu ri ngukuragia kiuria kia muthuri wa kuma kuria Ng'arua wetagwo Kariuki wa Karanu ariga atiriri my daughter has been told that she has hormonal imbalance I would like to know what it means exactly and keep up the good work daktari. Thank you very much. Thank you very much. So idea riri kiuria kiu na hormonal imbalances ni kindu gikoretwo muno gikihũthĩrwo loosely. Hormonal imbalance ni kuga ati na especially mutumia hormone ciake ri itibalancete ena thina wa gukorwo ati kahinda gake ka mweri either ni kararehe thina ni karoka muno kana ringi gatiroka ahota gukorwo ringi ni aragia secondary characteristics cia mundurume igikigwa mugambo kana kauma njuiri facial hair kana ringi deru kana korwo ringi ri ndaragia mwana ndara ndari na ena infertility so ici kaingi ithikoragwo cie hormonal imbalances kaingi muno kiria gitumaga irehwo ri ni mirire purely mirire tondu irio iria turaria thikũ ici ticio acucu na mami mariaga irio iria turaria thikũ ici ni processed food they are so much high in preservative very high na maguta very high na sukari na umenye hormones ithondekagwo ni maguta cholesterol ya tugaga so if you waria the bad saturated maguta maya me irio-ini ici turaria processed ri na umenye indo ta mandathi thabutha among others no yandu meciragia processed ni indo ingi ona cio ciki hau junk food-ini ici ni iguka irehe then tugaikara na kindu gitagwo sedentary lifestyle ugakora mundu de exerciseaga tigate akiume hau athie bafu aume hau athie keria ri ina ndiri ganda rathie mita 200 ici ciothe ni ikurehe stress ikarehe and among other things kiria ingiuga ri akorwo ena thina wa hormonal imbalance ri turawona niki
nĩ to nĩ aragia ruo wa kahinda ka mweri kana kahinda ka mweri nĩ karoka mũno kana gakaga gũkai to nĩ arenda kũgĩa mwana na daragĩa na na what we do na andũ ta aya number 1 tũsekaga mathugumo ũgakĩnjwa mũndũ ndarĩ na pregnancy tũgagĩcoka ningĩ nĩ tũsekaga hormones no ũceke kĩrĩa twĩtaga the hormonal profile no mũno tũhũre ultrasound ya pelvic tondũ kaingĩ andũ aya nĩ matendaga gũkorwo na nyamũ twĩtaga PCOS polycystic ovarian syndrome na ĩno nĩ harĩa ũngĩrora ovari ciao kũrĩa matumbĩ mathondekagĩrwo kana maikaraga nĩ ikoragwo na cyst tũmaĩ hianaga tarĩ grape no ya grape ikoragwo ihinyitĩte ikoragwo ihiana ũguo so we need to know why na nĩ ekwenda kuonwo nĩ ndagĩtarĩ okay na atĩrĩ ndagĩtarĩ tũrĩ o hau he mũthuri ũcio hĩndĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ facial hair harĩ atumia nderu is it something that they would worry about as much mũno kĩrĩa kĩmagiaga nĩ facial expression muonekane the cosmetic part of it ũngĩmĩona kaingĩ twambaga kwĩyũria iroka nĩkĩ no mũno nĩ hormone makorwo moco mena iria twĩtaga androgens iria ta testosterone ĩrĩa ya mũndũrũme ĩgakorwo igũrũ now tũngĩmĩona kaingĩ mũtumia ũcio nĩ akoragwo rĩngĩ ena thĩna wa periods na kana kwaga ciana tondũ kĩrĩa kĩte mũtumia arĩ estrogen nyingĩ gũtũkĩra ona ithuĩ nĩ tũrĩ estrogen no nyingĩ mũtumia akoragwo na nyingĩ predominantly estrogen na ithuĩ tũkoragwo mũno testosterone ĩrĩa ya mũndũrũme testosterone nĩyo ĩtũmaga mũgambo ũrikĩre tumie njuĩrĩ na twanjie kũgĩa na muscles more than fat na mũturi angĩanjia kũneneha mũno obesity nĩ ĩtendaga gũkorwo na estrogen nyingĩ nĩkĩo wonaga nĩkĩo basically now tondũ tũmĩtaga estrogen is a fat hormone nĩ endete maguta mũno so mũtumia angĩanjia kũgĩa njuĩrĩ ĩno mũno nĩ twĩtigagĩra tondũ tiga rĩu kwaga ciana na maũndũ mau nĩ increaseaga nyamũ twĩtaga cardiovascular risk nĩ agĩaga no agĩe mĩrimũ ya cukari no agĩe mĩrimũ ya pressure no agĩe na mathĩna mangĩ maingĩ marĩa marehagwo nĩ homoni itũ tondũ ithuĩ arũme homoni ĩno nĩ tũheaga nĩ tũkoragwo twĩ at risk gũkĩra atumia ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ya ngoro ya hakiri na maũndũ ta macio okay hau no atũcokeria wega hena mũthuri ũgĩtagwo George Bote wa kuma Gakoe Gĩthũngũri arori atĩrĩrĩ nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra mũno ndeto cia carcinomata akoiga atĩrĩrĩ yumaga kũ carcinomata nĩ ndũ ndagĩtarĩ no nganyitithanĩtie rĩtwa rĩu ũndũ carcino what basically ũkaigua kĩndũ gĩothe na kĩrĩa gĩtũmaga na itana mũcokeria nyambe njuge kĩndũ kĩngĩ ũrona thĩna na atumia nĩ gata mwana gaka urona maumĩtie gakitambi that's the word I was looking ucio nĩ thĩna ũngĩ mũnene ũrama increase ũhoro ũcio wa hormonal problem na ũhoro ũcio wa njuĩrĩ mũtumia ũkona atĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ athiĩte kũhana mheshimiwa onaria nĩ ũramba kũrigwo nũ ũcio mũnene ĩyo central obesity ona nĩ ĩrekocaga maũndũ mau na ĩrehagwo tondũ maguta ma nda ti mega nĩ moru mũno no mbũri ici tũrĩaga maguta ma nda nĩ moru matikorwo nĩmo makorwo na cholesterol ĩrĩa njũru mũndũ ũraria ũhoro wa carcinomata mũcaikĩrĩ araria ũhoro wa carcinogen anytime waigua carcino means cancer na nĩkĩo ũraigua andũ makĩanjia gwĩka atĩa so in contest na ũrĩa aroria most likely araria ũhoro wa cancers na most likely araikia ũhoro wa cancers na cancer nĩ ciongererekete than never before na mũno to me I don't think nĩ genes 100% tondũ ũngĩrora incident iria iroka cia cancer compared na generation ĩno ĩrarĩ haha mbere na itũ it's so big that genetical part of it ndĩngĩ explain alone no nginya hakorwo na kĩndũ kĩngĩ na niĩ ndĩreciria either one nĩ irio iria tũrarĩa because we are turning okorwo nĩ ngũkũ ti iria twarĩaga mĩmera ĩkahũrwo ndawa all this tutekuga nĩkĩ kana kĩ na processed food the other thing is stress level nĩ yongererekete ũngĩ compare
tona stress ni tu ni increase aga risk igacoka igakorwo meikarire ria turaikara. I do think there is so much cause cancer ici more than just genetics. Na cancer niguo turore na tote kwariririo cancer ri no nginya tumenye turaririria cancer riko to kiria kirehe cancer ya nyondo tikio kirehe cancer ya da tikio kirehe cancer ya ngothi tikio kirehe cancer ya mumero. They are all just different. Na hinde twagweta ndeto cia cancer turari horo wa makiria ma 200 mithemba ya cancer tondu ndaiguire ukitwira atiriri tiga ndwara na njuiriri gutire handu hangi hatangigia cancer na icio makiria 200 ri o tumor ikoragwo na cells mithemba mingi muno ya cancer nikio wonaga mundu fulani arageire cancer arathondekwo na arahona ungi aragia cancer arathondekwo iranyiha hanini nyingi iracoka because they tikindu kimwe no mundu ciga ni ta waru uri ukuhingura thiini hena maundu maingi muno marathie na mbere. Okay, thank you ndagitari. Utena kene mundu gwitwo ndagitari Kinothia wa Njenga ni aguthia gitucokagiria ciuria iria turitie na ndiona ciuria ciaku ni nyingi muno irio twandikire ha kindu gigwitwo 2289 ni tukwirutanĩria muno tutigire ntwacokia nyingi o tore kwahotekeka no riu thini wa ndagika ici ihitukite 45 tobe tugutware kwa Eurochem International Limited. Anitondu Eurochem International Limited inakuririkania ati riu kimera kia mbura ni kirikitie kwambiriria gutuika ati ndugwibanga ni mwe gatagati ka maundu maria mangikuhinyiriria muno ukwaga gwibanga atia ukwaga gwibanga na njira ya gutuika ati ongoro ni kindu gigwitwo mimera ndramehura ndawa iria yagiriire ndurahe fataraitha mugunda waku kindu gigwitwo tutambi ndurahota kuhurana natuo ugitua gukorerwo ni ihinda ria andu aria angikwendia indo ciao ugatuika ati we winja wa thoko. Murimi kambuni ya Eurochem ni rage guthomithia cia Biohumax. Biohumax ino ni organic granular fertilizer ni yakunina cumbi tiri ni yakunina cumbi tiri-ini kana guthondeka tiri. Ino itagwo soil pH corrector. Biohumax inoragia tiri migunda-ini yothe ya arimi guku Kenya. Biohumax itukanagio na thumu wa ng'ombe wa nguku ona kana fataraitha ciothe cia tiri-ini. Hindi no mimera ni kuhota kuria fataraitha kana mborera na njira iria yagiriire. Tukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na muhuko umwe wa kilo 50 wa fataraitha. Murimi Biohumax ukomeona na muhuko wa kilo 25 kana bagiti nini ya kilo 1 toguo wika. Murimi Biohumax ni wega ngwire ati nduri handu ona hamwe utakumeona duka-ini hari oguraga indo ciaku cia urimi. Murimi Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ni dawa ya kulimira mboco, miciri, ndengũ ona soya beans ciothe irikitie kulima ciothe irikitie kumera. Hau ni gucokera Mr Bean Plus ino ni dawa ya kulimira mboco, miciri, ndengũ ona soya beans ciothe irikitie kumera. Huthira Mr Bean Plus kulimira mboco na ndengũ riria iri ta mathangu matatu, riria iri na ta mathangu matatu. Uguo ni kuga ati ndunareka ikorwo ciahotwo muno ni ria na ningeria riu ritina korwo riingiha muno thiini wa mugunda niguo utigirira ati ona warikia kurieheria mugunda waku nduna utiga uri muhinju. Murimi Mr Bean Plus ukumiona duka-ini hari oguraga indo ciaku cia urimi. Na toguo wika reke nguhe ndeto njega ni tondu kuri na dawa njeru ya kuma kuria kwa Eurochem ya kuraga tugunyu etagwo scavenger. Murimi agikorwo mugunda waku kwina tugunyu ta Tuta Absoluta, Diamond Back Moth, Leaf Minus, Fall Armyworm ona kana kindu gigwitwo thuraku ndinoho kana kindu gigwitwo red spider mites, ni wega uhuthire scavenger. Murimi huthira scavenger mimera-ini yaku yothe kuraga tugunyu turia twanangi. Scavenger ihana ta hiti niki ni tondu ino ininaga tugunyu ona nginyagia matumbe matuo. Murimi Tinga Top. Tinga Top ni dawa ya kulimira bebe irikitie kumera. Tinga Top ni dawa ya kulimira bebe cirikitie kumera. Tinga Top yuragaga ria riothe riria ringirihana na gata na kindu gigwitwo bebe, uganyeki ugakaguru kamwe muhia wa ngoma maramataria agatagate ka nginyagia ria riria riri mathangu marie. Murimi Tinga Top uyu niguo vanga wa kulimira bebe ciaku. Oho Eurochem ni makiri na dawa itagwo Tinga 380SC. Ino itagwo Ordinary. Ino onayo limagira bebe imerete. Tinga 380SC icinaga ria riothe thiini wa mugunda wa bebe. Ni wega ngwire ati dawa ici ni ugutungana nacio ciothe hari oguraga indo ciaku cia urimi.
hura thimu kwa Yuruke muthomithio wegega 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856 waranirie na ataramu kuma kuria kwa Eurochem International Limited. As na atiriri dagitari hena mundu ngira uga atiriri yes taturiri dagitari atiriri kuri thundo nene ma yumagira thiini wa uthio hiriria mundu akuhiriria kuingira thiini wa face ya kahinda ka mweri. Yes, iyo ni ndui kiria hekete ni atiriri mutumia ri akahinda gake ka mweri face ithatu face ya kuma thiko ya 1 day riria ja period ginya kindu 10 days ire iyo tumitaga follicular phase. Iyo ni haria mutumia ucio akoragwo no matumbia arathondeka estrogen ni nyingi muno. Twathie kuma thiko ya 10 ginya kindu ya thiko ya 21 ri akuria atumia aria me regular period ire iyo ni ya ovulatory phase. Reach your face ri nino ya haha muico-ini na nkatumia monaga ndawa manyua ndawa o muthenya family planning ri kaige thiko cia muico cia mugwanja ri iko ciikara different. Reach your face ni kuga no wa withdraw kana ni withdrawaga estrogen yo a withdraw estrogen ri mwiri ucio ni ukona significant amount of stress na stress ri nikio kaige uigua makiuma tuthundo twiruo akauma muke atari acne gacoka gagathira ni to estrogen ni yathie thi na kauda kana make kwanza maji ya period thiko yake riri ni gathira. So basically goka tondu mwiri we under distress, mwiri ti mukenu, mwiri ni wathi kahinda karito, mwiri ni uragerera ihinda irito muno. Okay, girika dagitari hena mundu ngira uga atiriri niulizie daktari kuhusu shida ya kushinda nikienda kujisaidia haja ndogo ya kuthuguma kila wakati na kufeel kuashwa na wakati mwingine nashindwa kuvumilia mkojo inatoka. Shida inaweza kuwa ni gani? Ucio ni kwenda guthikwo no ni ndigitari na idea ria aratwira ni athuguma maingi agethugumira na kuigua na gutinda agithugumiria kwithugumira na guturwo kuashwa ringi agithika hinda. Ici kaingi ikoragwo cie dalili ya kuonania hena infection ya mathugumo na infection ya mathugumo turia ni mundu rume kana ni mutumia. Kaingi atumia ri symptoms ciao cia mirimu ya kuonana kimwiri ni different gukira arume tondu menya ithue haria sperm igeragira ri noho mathugumo mageragira na so waungikora ringi wina mirimu ta gonorrhea kana chlamydia ri behave ta urinary tract infection not urinary transmission ni sexually transmitted ringi. So niagirwo ni guthie thibitari mundu maundu maingi akwenda gucekwo tu ni mathugumo ko ni mutumia agicekwo pregnancy acoke acekwo kana hihi akiri na mirimu ta gonorrhea kana chlamydia tondu ni tucekaga na ni gucoka acekwo murimu wa cukari. Akorwo mundu rume ukinyitie miaka 50 na hau uguo ri ni ekunidi akorwo agicekwo prostate PSA akiroka na muthiori wake ni mwega na kaingi tugaga arume matigiaga infection cia mathugumo. Ungikona mundu rume wagia infection ya mathugumo kamwe tu nethire okay angikagia makiria yemwe ucio ni mundu kwenda kurorwo na njira ndaihu muno ni ekunidie ko ultrasound na ni ekunidi ira twita KUB kidney urethral bladder ultrasound na ni ekunidi at some point yeko cystoscopy harorwo kana hihi hakiri kaundu karathie na mbere but idea riyo ni infection ya mathugumo na akirorwo kana hihi na risk ya gukigia nyingi sexually transmitted tondu no citwarane. Okay, thank you dagitari nitiriro ringi. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ngahiha iria itumũkĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu nĩ ihotometie mĩhang'o ya wonjoria mwena wa Namanga. President Ruto kũnyũrũria atongoria a mũng'ethanĩro akiuga hĩndĩ ya ithurano nene akamatoria rũcinĩ rwa tene. Tafari-inĩ yo taukuo mũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa mataũni manene thĩinĩ wa thĩ. Acio na mangĩ maingĩ Inooro hwainĩ thaa ĩmwe na Jeff Munga.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Rĩu tũna ndagĩka cigano na itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici igũkinya ta ithathatũ ũguo twambe tũgũcokia rĩngĩ kwa Eurochem nĩ tondũ nĩ twenda gũkũhe ndeto njega cia clean sheet ũndũ ũmwe na weedless. Ici cierĩ nĩ non-selective herbicides, ũguo nĩ kuga atĩ itheragia mũgũnda wothe gũtarĩ gũcagũra. Itihũragwo kũndũ kũrĩme irio, nĩ tondũ nĩ cia gũtheria gĩthaka, nĩ cia gũtheria kũndũ kwĩ ngamba, nĩ cia gũtheria kũndũ kwĩ mĩtĩ, no ningĩ ti kũrĩa ũhandĩte irio. Clean sheet na weedless, mũrĩmi we nĩwe ũgũcagũra kana ũkũhũthĩra clean sheet kana ũkũhũthĩra weedless gũcinaria. Clean sheet ithondeketwo na glufosinate ammonium, nayo weedless ithondeketwo na glyphosate. Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ria ta nyeki, mũcege, thangari, ndavivi, mũkengeria, materere na ngothe gũtirĩ ona rĩmwe rĩtigagio nĩ weedless ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo clean sheet. Mũrĩmi Nitroqueen 40 ĩno nayo nĩ foliar ina high nitrogen o gĩcunjĩ kĩa 40. Nitroqueen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega nĩgetha gũteithĩrĩria mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini kũrĩ mathangũ. Mũrĩmi Eurochem no marĩ Borozinc na Flower Girl, iria cierĩ nĩ flowering hormone cia gũteithia mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl kũgitĩra kĩrĩa gĩtagwo flowers abortion. Oho Eurochem nĩ marĩ na Professor K. Ĩno ĩkoragwo ĩrĩ finisher foliar, ĩno ĩkoragwo ĩna potassium gĩcunjĩ kĩa 44%. Professor K nĩ ya kuongerera mũrĩo, mũcamo na ũritũ thĩinĩ wa maciaro ma mĩmera yothe. Professor K nĩ ĩruithagia matunda wega, ũguo nĩ kuga atĩ uniform ripening. Toguo wika nĩ wega angĩkũhutĩria ndeto cia kĩndũ gĩgwĩtwo hot cake foliar. Ĩno nayo ĩtagwo hot cake foliar, ĩkoragwo ĩrĩ foliar mineralizer, ĩtukanĩtio na makĩria ma madini 20 kuma iria-inĩ, ingĩ nĩ humic acids, ingĩ nĩ NPK na ingĩ nĩ trace elements. Kĩndũ gĩgwĩtwo hot cake foliar ĩhũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ, na makĩria nĩ ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Oho hot cake foliar no ĩtũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ dollar green, na toguo wika ĩgakorwo ĩrurĩte hĩndĩ ciothe, kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo melons. Hot cake foliar nĩ yongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na mũcamo. Ĩthimagwo mililita 50 harĩ bombo ya maĩ ya lita 20. Ataramu kuma kwa Eurochem nĩ magũtanyĩte thimũ-inĩ na nĩ maroiga nĩ megũgũcerera magũthomithio na me hakuhĩ. Toguo wika maũndũ maingĩ megũgwĩkĩra gũtarĩ marĩhi. Mahũrĩre 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856. Rĩu tũna ndagĩka ta inya tu itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, mathaa maitũ mathiĩ kuvukuvu. Mateng'erire. Mathaa maitũ mathiĩ kuvukuvu o ũũ wega. Na tũtikĩrĩ na ũhoro tondũ rĩu rĩ nĩma wĩigĩrĩrĩki ũyũ nĩ witũ wothe. Nĩguo kana tiguo. Nĩguo na nĩ wĩriũa tũtikĩrĩ na control. One hũ. Akĩrĩ guo. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, mimi niliumia mbegu yangu ya left na ina uvimbe. Nimekunywa antibiotics haisaidii for the last 6 months. Juzi nikapigwa picha nikapewa Newcox. Hiyo ni kuga ati dawa cia ruo. Nitasaidika aje? Nĩ kwenda kuonekana diarĩ nĩ mũndũ misguided tondũ auga nĩ kũgũthwa gũthirwo test ciake na gũthwo rĩ nĩ aimbire na ndiĩ nĩ ũyũ ũramũhe antibiotics because
ĩyo nĩ kũhũthĩra indo iria itagĩrĩ. Antibiotics is strictly for infection. If there is no any infection rĩ, ĩyo ndĩkũmũteithia ona hanini. Now kĩrĩa kũnindi rĩ, ultrasound okorwo nĩ agĩkĩtwo rĩ, nĩ ekwenda gũtũmwo kũrĩ mũndũ wĩtagwo urologist, ndagĩtarĩ wa mathugumo. Na kĩrĩa mũndũ ũyũ agwĩka rĩ, nĩ arorwo to most likely kĩrĩa kĩrĩa gũthwo rĩ, nĩ agĩire kĩndũ twĩtaga reactive hydrocele. Na reactive hydrocele nĩ tũmaĩ tũkaga hau mbegũ-inĩ, na tũka hau kĩa mbegũ-inĩ rĩ, nĩ tũikaraga hau na tu no tũtũre ũguo. As long as ti cancer, nĩ ekwenda athiĩ atũmwo kũrĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo urologist. Urologist nĩ akamũria either ĩkwo surgery kana ũrĩa hihi ekuona deemed tondũ tũtiũĩ nĩkĩ aratwĩra mbica yonire. But gũtinda akĩheo antibiotics itikũmũteithia to ĩyo ti infection. Kũheo ndawa igwĩtwo COX ici rĩ, most likely ici nĩ Celecoxib, na ici ikoragwo ciĩ nyamũ twĩtaga COX-2 inhibitors, na nĩ ndawa iria tũteithagĩrĩria na ruo na inflammation. Na mĩeri 6 rĩ is doing nothing, gũtirĩ ũndũ ireka. Okay, thank you ndagĩtarĩ. Yes. Na nĩ ũratũcokeria ciũria wega mũno. Thank you. Ona tiga arĩ mahinda maitũ marakundera rĩ. Mohoro tũngĩacokia ciũria. No mbere ĩno rĩ, ketũmbe tũcoke kwa Eurochem. Nĩ tondũ mũrĩmi nĩ wega tũkũhe ndeto cia kĩndũ gĩgwĩtwo Urothin, ũndũ ũmwe na Blighten. Icio ciarĩ nĩ fungicides, ũguo nĩ kuga nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera. Nĩ ta nyanya, nĩ ta waru, nĩ ta melons, avocado na itũngũrũ. Urothin nĩ ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ ta mbaa, blights, downy mildew, ũndũ ũmwe na kĩmũhu. Nayo Blighten nayo nĩ ndawa ya kũhonia mĩrimũ ĩyo wona yatonya thĩinĩ wa mĩmera. Ningĩ toguo wika nĩ wega ngwĩra atĩ nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Rust Blast, ĩrĩa nayo ĩkoragwo ya kũgitĩra hamwe na kũhonia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera. Rust Blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust, ona nginya gĩkware. Hũthĩra Rust Blast thĩinĩ wa mĩmera ta kahũa, mboco, mĩciri, melons, ũndũ ũmwe na nyanya. Mũrĩmi, Hitman 2 na Matrina PE. Icio ciarĩ nĩ insecticides cia kũraga igunyũ, ũndũ ũmwe na tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yothe. Hitman 2 na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, ciehurutana itono, aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars, ona nginya ndinoho. Hitman 2 na Matrina PE cihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Oho mũgũnda waku ũngĩona kwĩna red spider mites, nĩ wega ũhũthĩre Hitman 2 kũciũraga ciothe. Mũrĩmi, Eurochem no marĩ sticker ĩtagwo Edmond Gold, ĩwe ĩkoragwo ya gũteithĩrĩria ndawa itikae gũthambio hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkinya atĩ nĩ kwaura thutha waku kũhũra ndawa thĩinĩ wa mũgũnda. Mũrĩmi, Eurochem nĩ marĩ tayarĩ gũgũthomithia wegega, ona nĩ marenda gũgũcerera na gũkũrehera ndawa. Mahũrĩre thimũ 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 366 856. Waranĩrie na ataaramu kuma kwa Eurochem International. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩire, mateng'eragai, marathiĩ kubukubu. No rĩu rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo, na nĩ atĩrĩrĩ, ndĩna ciũria nyingĩ mũno itanahota gũkũria. Ngwĩciria kiumia kĩu kĩngĩ nĩ tũgaciarĩrĩria, tũhoere nĩcio matigakorwo mehĩrwo. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ mekũigua nĩ mekwĩhĩrwo rĩ, nĩ wega ũmahe namba nĩgetha matikae kũrara na thĩna. Nĩguo. Nyambe njokie ngatho nĩ kũnjĩta o rĩngĩ, na ngĩcokerie mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ. Na ithuĩ nĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Tũkoragwo harĩa wahĩtũka Gacaragia ũrorete Ndenderũ kuma Rwaka, exit ya mbere ukima na Ndenderũ ũrorete Rwaka, exit ya mbere. Na namba itũ ya thimũ mũndũ ũngĩtwenda nĩ 0722 150 620, 0722 150 629. Tuko Facebook St Peter and Ann Medical Center Rwaka. So na ũguo wauga mũndũ nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota. Right. Rĩu rĩ, wona waumagara ũgĩthiĩ wega na ũngeithanĩrie mũno. Nĩ ngũgeithania. Twagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcerera. Na nĩ ũndũ ũmwe nĩ ndacokia ngatho ndaigua ndakena nĩ gwĩtwo. Karibu sana. Na andũ aitũ tũhope nĩ twakĩmateithia. One ũguo. Ũcio tuma nake etagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma gwa St Peter and Ann Medical Center. Ndagĩka tũkarĩtio hakuhĩ igĩrĩ rĩu cia mohoro ma thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Ũkĩgĩa na mahinda mega, niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Bye. Mogende mutare Inoro FM. Inoro Hawaii.
hwainĩ. Ngahĩha iria itumũkĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania kũhotomia mĩhang'o ya wonjoria mwena wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado. President Ruto kũnyĩrũria atongoria mũng'ethanĩro akiuga hĩndĩ ya ithurano nene akamatoria rũcinĩ rwa tene. Tabarĩra-inĩ ĩyo taũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa mataũni manene thĩinĩ wa thĩ. Ati wale watu tunashindana na watu ni wale. Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Kuna kithurano rucio. Ona gitikire ruga ndugarogoma, niwe kana ugakoroku. Ndio twambe tulitire andu Haiwezekani tu uchaguzi unafanyika alafu opposition leader yuko ndani. Jana ungefanya sherehe kumwapisha huyu mama. Sababu hakuna uchaguzi hapo aisee. Wathi thibitari andu acio maandikitwo kuu thibitari mena negative attitude. We are saying a sober mind as mind is not fearing anyone. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Kũrĩ na wagagu mũnene mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga kũrũmĩrĩra ngahĩha iria iratumũkire bũrũri-inĩ wa Tanzania mũthenya wa ira hĩndĩ ya ithurano nene, kũrĩa rĩu mĩhang'o ya ũkui hamwe na biacara ihotomete na njĩra nene mwena ũcio. Na kũrarĩkana arũrũngani nĩ mahingire barabara na macina ibandĩko cia kĩũteti iria iragathĩkĩtwo hĩndĩ ya campaign na gũcũngĩrĩra nditimũrano nene. Mwandĩki Joel Kimanu wa Njũgũna nĩ ũratambĩrĩria mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na riboti ĩyo. Mĩhang'o ya kĩwonjoria nĩ thararire mũciĩ-inĩ wa Namanga mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Tanzania thutha wa magana ma mbeũ njĩthĩ kuma Tanzania gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia gĩthurano kĩrĩa kĩratabanĩrio bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania mũthenya wa ira, makiuga gĩtirarĩ na waragania harĩa ngari cia athii cia mĩrigo oro ũndũ ũmwe na cia agendi ikorirwo ikĩrũgama mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania makĩrũgamia mĩhang'o yao ya wĩra, na arĩa mekumaga bũrũri-inĩ wa Kenya kũingĩra Tanzania makorwo makĩrigĩrĩrio. Nĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩtigire maabitha a borithi a bũrũri wa Tanzania makĩng'ethanĩra na arũrũngani acio, harĩa ndogo ya gũita maithori ĩrĩa arũrũngani acio megũikagĩrio ĩgũkĩraga bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkũ nao mbeũ njĩthĩ a bũrũri wa Tanzania makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi harĩa makirie mĩaki barabara-inĩ na gũcoka kweheria mbica ciothe iria irekĩrĩtwo hĩndĩ ya kambeini cia president wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Haiwezekani tu uchaguzi unafanyika alafu opposition leader yuko ndani. Hizo ni kura gani aisee? Kuliko kungekuwa na uchaguzi jana ungefanya sherehe kumwapisha huyu mama. Sababu hakuna uchaguzi hapo aisee. Kwanza tunachokichukia kwa mpaka sasa hivi mama, kwanza tunachukia hizi bango kwanza zinazosema kwamba ni kutiki tu. Ina maana hakuna upinzani madarakani kwa sababu hamna uchaguzi wa kumpigia mtu mmoja kura. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Masamia mwenyewe kura. Nacio ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ wa Tanzania hamwe na Kenya nĩ ciugĩte andũ erĩ nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo, harĩa maabitha a borithi marahũthĩra ndogo ya gũita maithori na rithathi gũkorwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ. Gĩkundi kĩa Amnesty Africa gĩgĩkũmithia njũragano ĩyo gĩkiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ kũigĩrĩrĩka na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho maabitha a borithi arĩa marakorirwo makĩratha arũrũngani acio. Gĩthurano gĩa Tanzania kĩratabanirio mũthenya wa ira harĩa mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan arang'ethanagĩra na atongoria angĩ, hĩndĩ atongoria anene a mũng'ethanĩro makĩrigĩrĩrio gũtabania ithurano icio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na thirikari nĩ rutĩte mũkana kũrĩa Kenya ĩkĩmoria metheme gũtumũra ngahĩha mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri Raymond Omolo nĩ rutĩte mũkana ũcio akĩaria kaunti-inĩ ya Mombasa thutha wa kwĩrĩkana atĩ kũrĩ na ngahĩha itumũkĩte mwena ũcio kũrũmĩrĩra ithurano nene iria iratabanirio mũthenya wa ira bũrũri-inĩ wa Tanzania na gũcũngĩrĩra ngahĩha bũrũri-inĩ ũcio.
anything that is outside the law on the Kenyan side, we definitely will do what the law allows us to do. And also just to take the opportunity to appeal to anyone, not to take the law into their hands and just do what is expected. Our officers are competent enough to deal with any situations. If there will be any inconveniences in terms of movement of cargo and people, I believe that the officers at our points of entry and exit must be able to advise those who are moving in a manner that we don't endanger anyone's life or the business that people undertake. Tugitigana na icio, President William Ruto ni anyururetie atongoria a mung'ethaniro akiuga matire na kioneki gya gutwarithia bururi na mbere. Akiaria kaunti-ini ya Kakamega hindi ya icera riake gitaro-ini kia Western, Ruto ugite mutongoria uria urakinyanirie ikiro cia gucindana nake na uria wari Prime Minister mutigaire Raila Odinga noguo acio angi akamahota rucini rwa tene hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mwandĩki Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ambĩkire icera kaunti-inĩ ya Kakamega ĩrĩa nĩyo kaunti gĩtugĩ kĩa ũteti gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, akĩambĩka icera rĩu na njĩra ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tumetoa pesa ya serikali for this year 2.5 billion shillings kutengeneza mabarabara kilomita 295 Kakamega County, na hiyo mpango itaendelea every year. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President ahũthĩrĩte kanya kau kũnyũrũria ng'etheri yake ya kĩũteti, akiuga matirĩ na mayũ ma kĩũteti na ũguo matirĩ na mweke oro wothe wa gũkamũthengia wathani-inĩ, agĩkinyĩrĩria mũtigaire Raila Odinga nowe ũrarĩ kĩũga kĩiganu gĩa gũthima na icoka nake ũteti. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava. Yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale. Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Wamepotea. Ama na magani my friend. They have no agenda. President akihũthĩra kanya kau kũhũrĩra ndebe mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Malava na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩwe David Ndakwa. Atongoria kuma gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri arĩa nĩ hamwe na Minister Nyafara Musalia Mudavadi, Speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula, Minister Wycliffe Oparanya, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Cotu Francis Atuoli gatagatĩ-inĩ kangĩ nĩo mekumagarĩtie President Ruto magĩthingata aikari mwena ũcio gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari nyandandũku kana nĩyo broad based. Vile nyinyi mnajua mimi nimekuwa opposition hii miaka yote. Na opposition government ni kama usiku na mchana. Sisi kama wananchi wa region hii lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu. Lakini kwa kura hatukumpatia William Ruto ile 30% alikuwa anataka. Lakini yeye amejitokeza, amesema tugange ambayo yale yanakuja, tusahau yale ya zamani. Hamwe na tabarĩra iria President Ruto arugũrĩtie mwena ũcio nĩ waki wa thibitarĩ ya level 4 ya Butere hamwe na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia barabara mwena ũcio. Mũthĩ wa rũciũ President akerekeria icera rĩake kaunti-inĩ ya Busia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciambĩrĩirie kũnyitithia thing'a ũteti wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na mũthenya wa ũmũthĩ kanjũ ya kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yanĩrĩire ũrĩa warĩ Minister Fred Matiang'i ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩu akĩhũranĩra gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thĩinĩ wa kĩrĩa kĩonekanĩte tarĩ meharĩria ma kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, ciama itiganĩte nĩ cianjĩtie kwambĩka ona kũrehe mogarũrũku matiganĩte. Kamĩtĩ ya bũrũri ya kĩama kĩa Jubilee ĩkĩhatũkia ũrĩa warĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i arĩwe ũkarũĩra gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri na tigiti wa kĩama kĩu. Jeremiah Kioni nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee. We also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party
as our presidential candidate. Oho Kioni nianireire kwa muro kwa Matiang'i arita munini wa mutongoria wa kiama kiu ari maumirira ma mucemanio wa kamiteo nore gutongoragio ni President Uhuru Kuwera Uhuru Kenyatta. We as NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward, and alongside that, we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. Nakio kiama kia ODM gititigetwo na thutha na kuria githiete na mbere na guthingereria ati no nginya gikurugamia muhuraniri wa giti kia mutongoria wa bururi governor wa Kisii Mbarati akiuga kiama kiu ni kihandite wega guthondeka thirikari njeru ya mwaka wa 2027. Hatuendi kupeana ticket direct, tutapambana kwa chama hapa mpaka tupate nani atasimamisha bendera. Bwana, sisi kama ODM ni bahari Hindi. Kwa hivyo hivi vyama zingine, wale ndugu zetu ambao mko katika mnaamua kwa opposition, tumekuwa opposition kwa muda. Kwa sasa tumeamua wengine wabaki opposition, sisi tutatengeneza serikali. Wale ambao wako na wasiwasi, chama haitafa, chama kimesimama. Na leo kabe ya ODM irenda thirikari ya bururi uhingia irekaniro cia thirikari nyandanduku ari hamwe na kurwa na ungumania no huthiri moru wa mbeca cia muingi. Ile kitu tunaomba, and we want to ask the President of the Republic of Kenya, sisi as a party basic principles tunasimamia. Mambo ya corruption lazima tusimamishe kwa nchi yetu, ikiwa kwa county, katika country mzima. Wastage of public resources, it must come to an end. Tumemwambia Mheshimiwa William Ruto, tafadhali, the 10-point agenda, please make sure they are adhered to. Ando-ini hamucio wotugira otana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Atongoria kia uteti ni moritio metheme gutheremia uteti utari kiguni marongoreirie kwimathira ngumo ya kiuteti mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Neretana rikitio ni mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Injinia Gacoki Gitari akiuga atongoria hamwe na muingi matibatie kumenana ni undu wa gukorwo mari miaho-ini ngurani ya kiuteti, kuona atongoria aria matumaga mokanirire macokaga kunyitana na makarutithania wira hamwe. Akiaria itura-ini ria Kiaragana mwena wa Ndia hindi igongona ria mathiko, Gitari ningi ni agathiririe thirikari ya Kenya Kwanza akiuga niyo igukorwo iri ya mbere gukinyaniria mwako wa thukuru wa momwe wa mathomo ma urigitani kaunti-ini ya Kirinyaga. No kwirite angikorwo Ruto na Raila ni marianire thani imwe ati Ruto uria metanaga uguo mena Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua mwena uriku siasa ni kwivanga. Rigathi wa Gachagua ucio manginyitana na Ruto ungikuugaga atia? Kaure cia ni impossible, ni ciene ndi araia nyenda kwaria cia Kirinyaga Central kuria ndirame na kuuga one term ka two term gutirateithia kuna kithurano rucio na tuga tutegeka siasa mathiko-ini. Ona gitikire ruga ni ukarogama ni wika ni ugakorwo nge twambe turutire andu ndimwire oruto cio mureta Kasongo miaka yothe tuturaga thiini wa Kirinyaga tutitwaga na KMTC aratureire milioni 500 ma 65 na mbere ya mwisho wa mweri uyu varia kirogo ya thibitari-ini mugoka tuvure muthingi wa kwambiriria KMTC ya Kirinyaga ya mbere. Tugitigana na icio cio teti, thirikari kugera ministeri ya githomo ni thingatitwe nine ndugamano na arutani a university ma muingi guko bururi-ini niguo kuhe arutwo mweke wa gucokereria mathomo mao. Ndiritana rikitio ni arutwo university ya Egerton mwena wa Njoro kaunti ya Naikuru bakiuga ni makiria ma mweri umwe kuma hindi ria arutani ao maigire mirothi indi gutire na makinya thirikari yonekete gitacokia gutuithania ndugamano iyo. Mwandĩki Robert Wamaina ari na uhoro ucio makiria. Kihingo-ini gia thukuru wa Egerton University mwena wa Njoro guku kaunti-ini ya Naikuru ni kwa arutwo aya matonganire na kururungana. Mururungano wao wa thayo ugiuka kurumirira mugomo wa aruti a wira thukuru-ini uyu wa thikũ 44 hituku. Ndeto iria yathingithirie mathomo mao na njira nene. I'm Robert Ochola, student from Egerton. The government has disappointed us and we have wasted our time. If they cannot compensate for the time wasted, we need a new help. It's a very big shame on to the government of Kenya. This day is a 44 day. The government of Kenya is very silent. We are stressed
These are the comrades of the university. We remain on the streets until our lecturers is prayed. Comrades power. Nĩ thĩna ũrĩa umanĩte na thirikari kwaga kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ arutani a mathukuru ma university bũrũri-inĩ na arĩa kĩama kĩao kĩa UASU kĩrũmĩte kĩni kwaga kũhũndũka wĩra-inĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩ marĩha mbeca ciao. UASU and the organization of lecturers to remain stand and to be still. This is not the time to be silent. If Ruto cannot answer our prayers, he is going home 2027. Comrades power. One term forever. Education is a right. In a mature democratic, there is no way the lowest level of the pyramid who are the lecturers can strike to get what belongs to theirs. What they have worked for, they deserve payment. Even if the government was to be lenient enough, how do you expect these lecturers to honor their bills? Kĩmanjĩka kĩa makĩria ma bilioni 7 nĩcio irehete ndũgamano gatagatĩ-inĩ ga thirikari na arutani a mathukuru ma university bũrũri-inĩ. Arutwo makiuga ndũgamano ĩno rĩu nĩ monetie rũkũngũ na nĩ ũgwati amu nĩ ĩracerithĩria mathomo mao. Our parents have been paying for us school fees, they are paying our rents, and they are sending us money for food. And yet we are not going to classes. You are not being honest to us. We are now calling out the government of Kenya to come out and pay the lecturers so that we get back to class. Kama semester itabounce, na help imefanya nini? Students reported early enough by end of August. They have paid rent ranging from 3,000 to 15,000. You must compensate that rent. Every comrade must be given not less than 15,000 as a compensation. Nĩ kumana na marakara maya arutwo aya rĩu maheanĩte mũkana wa kũrũrũngana thikũ 2 harĩ kiumia kwanjĩrĩria kiumia gĩũkĩte nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkarĩha arutani ao mbeca na mathomo mathiĩ na mbere. We want to tell Migos Ogamba, if you don't act, we will declare you incompetent. Mr. President, please, I beg in the name of God. Can you just pay them so that we learn? Tunajua, your kids are abroad learning. Education is not a token. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Egerton Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na rĩu tũrongoreria riboti ĩrĩa gũtũthondekera mũthingi wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Na mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa taũni ya Eldoret yambatĩririo ikĩro na ĩgĩtuĩka city rĩtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũgacĩrithia mĩako kũrĩa makĩria ma nyũmba 10,000 cia thogora wa thĩ itanyĩtwo gwakwo. Na thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa mataũni manene mũthenya wa rũciũ, aikaria mũciĩ wa Eldoret maugĩte thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩbatiĩ yarĩre mĩtaratara makĩria ya mĩako ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ hamwe na ũhũri wa biacara. Mwandĩki Salome Murugi nĩ aratarĩria. Okorwo nĩ ũhoro wa drainage gũkũ gwitũ nĩ very poor. Rĩrĩa kũraura ũrakora maĩ mararaha nginya kũrĩa matagĩrĩire kwaraha. Okorwo nĩ sewage ũrakora iramomoka nginya kũrĩa itagĩrĩire kũmomoka. Okorwo nĩ mwena wĩgiĩ barabara ũrona barabara citũ iria ciagĩrĩire gũconnect nĩgetha tuone ta twĩna city. Wara main stage nitagithaka. Mvua ikinyesha inafungana kabisa. Hata hizi mtaro ziliundwa ile wakati ya kitambo ile town ilikuwa inaundwa ndogo, hapo ndio itakuwa inatakana ipanuliwe ikuwe ile drainage za maana. Nĩ amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko nĩ hinganaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mbura nene yaura, na ũguo ĩkahutia na njĩra nene ũkui oro hamwe na biacara nyingĩ. Ũngĩhũthĩka thirikari ĩhingũre drainage ici na kwanza maũndũ maya mekage mbere, na nĩ moĩ nginya hotspot kũrĩa gũkoragwo kwĩna maũndũ ta mau ma kũhingana kwa maĩ, nĩguo mbura ĩgĩkaura rĩ at least ĩgakorwo thirikari nĩ ĩkĩte kaũndũ. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa barabara njũru oro ũndũ ũmwe na wagi wa matawa ma barabara, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwaragĩrĩra kũhagũka kwa ũgitĩri icigo-inĩ iria maikaraga. Baadhi ya lights ambazo zilikuwa zimewekwa na kaunti zote zimeharibika. Hiyo ni jambo ambalo linafanya usalama iweze kwenda chini. Ona kũhana oro ũguo, mũnini wa gavana wa kaunti ĩno Evans Kapkea augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kwamũra mbeca cia gũtwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte nĩguo kwerera mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩno. In advancing our clean energy goals, we are finalizing plans for the Eldoret City Solar Street Lighting Project, Kenya shillings 3 billion public-private partnership that will achieve 98% lighting coverage within the city. In tandem with the housing agenda, we are investing heavily in urban renewal through Kenya Support Program. These interventions are uplifting our quality of life for residents, improving safety. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Na ndatĩo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No twende kũmenya kana inyuĩ hihi mũikaraga mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩnene ta Naikuru, Eldoret na gũkũ Nairobi na kũrĩa Mombatha, hihi nĩ muonaga mogarũrũku kuma hĩndĩ ĩrĩa mataũni macio matambatĩirio ikĩro
in terms ya motungata maria maramukira kuma kuri thirikari nene na thirikari cia matura, na kana hihi nĩ gũthiaga gwatuĩka tondũ taũni nĩ yambatirio ikĩro hihi maũndũ nĩ magĩa goro ta ma license ma biacara na maũndũ mau mangĩ. Nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere mwago wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jipange na Viusasa no ũthiĩte na mbere na gũkinya matũũra-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtuga athondeki a ibindi hamwe na macambĩki na iheo mama. Na ũmũthĩ amemerekia ceceni hakuhĩ na Inooro FM, ceceni ya Inooro TV na Radio Citizen matinda magĩtuĩkania matũũra ma Gĩthũrai, Rũirũ, Kĩmũnyũ na Gatũndũ taũni, Kamwangi, Mang'u na Gatũkũyũ ũndũ ũmwe na Wĩteithie Juja, kũrĩa magĩire na mweke wa gũcanjamũra mũingĩ o ũndũ ũmwe na kũtuga na iheo itiganĩte. Mwandĩki Werũ wa Mwangi auma mũgithi-inĩ ũcio na atũharĩrĩria riboti ĩno. Mũgithi wa Jipange na Viusasa nĩ ũingĩrire thikũ ya kerĩ na gũtuĩkania matũũra matiganĩte ma Gatũndũ ya mũhuro, Gatũndũ ya rũgongo, Juja na Rũirũ. Aikari a matũũra maya makĩgĩra na mweke wa mwanya wa gũtugwo na oho kũmenyithio ũrĩa megũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Esther Mũkĩma nĩ mũrũgamĩrĩri wa Viusasa. Viusasa nĩ ĩkoragwo na promotion ĩtagwo Jipange na Viusasa. Promotion ĩno yũkaga hĩndĩ ĩrĩa tũra celebrate birthday itũ. So this year Viusasa is turn 8. Na chiria tũgĩka promotion ĩno andũ a kũmĩkagĩra studio na Nairobi tuthi across the country tugecemania na mashabiki aitũ tukimawodaga, na on top of that tugecemanagia na content producers. So I need andũ arĩa mathondekaga ibindi, andũ arĩa matuthekagia, andũ acio othe. Ũkũngũĩri wa mĩaka 8 kuma rĩrĩa Viusasa yanjĩrĩirie ũhũndũrĩtwo matũũra-inĩ gũcemania na athondeki a ibindi citiganĩte, athikĩrĩria gwata mashabiki makĩmenyithio kũiyũkia mweke wa mwanya. Jipange na Viusasa yambĩrĩirio nĩ tondũ wa Akenya arĩa marerora ibindi citũ local, kana nĩ mathekania, kana nĩ nyĩmbo na ibindi ingĩ ta icio, na kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩa Jipange na Viusasa ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 72477 account name, wĩkĩre namba yaku ya thimũ na ũhote gũkorwo mũhotani. Kwa ihinda rĩa mĩaka 8 Viusasa nĩ ihotete gũcenjeria Akenya aingĩ mĩtũrĩre na kũmahe mweke wa kwĩmathĩra ũboco wao. The creative industry is huge internationally, na nĩguo tũrenda gwĩka now in this region, in the wider East Africa region, not just in Kenya, no Kenya, Uganda, Tanzania, tukorwo tuki-grow the creative industry. Tũkaguya ciringi milioni 2,500 na ciringi 50,000. Na ningĩ tuna mweke wa gũcemania na athikĩrĩria aitũ kuma kũndũ gũtiganĩte, naguo mũthenya wa rũciũ tũgathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo kaunti ya Murang'a, kuma kũrĩa kĩrĩa-inĩ gũthiĩ nginya Murang'a town. Aikari a matũũra maya magĩkenera mwago ũyũ wa Jipange na Viusasa na njĩra nene. Nete nĩ ũndũ wa Viusasa ũguo yũkĩte ĩgatũteithia na maũndũ marĩa yũkĩte, tondũ twakinya transport yao ona ĩna cashback tũracokerio. Na atangathi kana memereka Inooro nĩ ndĩona Werũ haha, twĩna Wambui wa Gĩthongo, twĩna Jeff. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩtũhungũre kaunti ya Nyandarua. Aciari mwena wa Tumaini Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩte thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarĩra mĩtaratara mĩega ya gũtũma mbeca cia gĩthomo mathukuru-inĩ o gatene hĩndĩ ĩno ya rũtha rũraya rwa thigũkũ nĩguo gwĩthema na mathĩna ta marĩa maraumĩrire nĩ ũndũ wa mbeca icio gũcerithĩrio tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. Ithuĩ ta aciari nĩ tũkoretwo tũhatĩrĩrĩkĩte mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraigua mathukuru magĩkaya nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mbeca, no tũkamenya maũndũ maingĩ mũno nĩ makoretwo makĩhĩtana. Ona ningĩ nĩ tũgĩkoretwo twĩna thĩna ũcio tondũ cukuru ĩkũrĩkia gũkua mũrigo ũcio ũikagio bado kũrĩ aciari. Na njuge atĩ thirikari nĩ ĩngĩagĩire na mũbango mwega tondũ nĩ haroneka nĩ hakagĩa na ciana ikorĩra handũ especially thĩinĩ wa discipline ona mathomo-inĩ. Rĩu gũkinyĩte handũ ona ta chairman nginya ta arutani makahana ta marahũgũkanĩra, aciari nao matikĩrĩ mbeca, matirĩ onaki. Otherwise nĩ tũrĩa hĩngĩcanĩra na tũrĩa tukanĩre. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kĩrĩnyaga. Kuma harĩa Ramirĩ gũikũrũka nginya Kĩania-rĩ nĩ barabara njũru mũno. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Gaciku mwena wa Kĩaraga na gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia
magĩtarĩria ũrĩa barabara ciao ikoragwo igĩthũka, gũkũ makiuga rĩrĩa gwakorwo gũkiura mbura nĩ makoragwo makĩvĩtũkĩra mavinda maritũ. Gũkũ barabara ti njega tondũ rĩu nĩ KTDA tũitagĩra tũmahiga tũtũ nĩguo tũhote kumĩria majani. No itũra rĩrĩ rĩa Kĩaragana na barabara yothe transi ya Kĩaragana rĩ ti njega. MP witũ nĩwe chairman wa barabara na tũrona ihinda rĩrĩ rĩtũ na ihinda rĩũru mũno tondũ tũtiteithĩkĩte. Mugĩte kwĩna bata makoragwo makĩrorwo vamwe na gũthondekerwo barabara ici tondũ mathĩna nĩ maingĩ kĩondo rita. Barabara ti njega ona hanini, tũtũraga gũkũ na ndoro maũndũ maingĩ moru, koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo barabara. Kuma Kĩaragana nginya Kĩania ona nĩ twaregire gũciara tondũ tũrĩgĩtwaragĩrwo thibitarĩ matanetikũ. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩaragana ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Endia amwe a mĩarĩro mũciĩ-inĩ wa Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maugĩte nĩ makenereire ũrĩa waki wa thoko ya kĩrĩu ũratwarithio na mbere gũkũ Eldoret. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao John Wamwa makĩaria gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ marenda makaheo mĩeke ya mbere wona thoko ĩyo yarĩka nĩguo oro nao mahote kuerera mĩtũrĩre yao. Tũrakena nĩ ũrĩa thoko ĩrathiĩ na mbere, tũrona ĩgĩakwo wega na tũrona ĩgĩthiĩ na speed njega. Twĩna mwĩhoko nĩ ĩgũthira by next year, nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthira. Tuta focus kwanza endia mĩarĩro gũkũnja nĩgetha tute congestion gũkũ streets-inĩ. Twĩna mwĩhoko thirikari nĩ gũtũhe first priority ya soko mpya. Mimi naona inafaa ipewe watu ambao wamekuwa wafanyabiashara hapa mjini because they have been busy in this town na walikuwa relocated to other places, ndio wao considered as first people to occupy that place so that biashara irudi katika hali yake ya kitambo. Makĩria ya ciringi bilioni 1 nĩ irĩkĩtie kwamũrĩrwo waki wa thoko ĩyo ũrĩa wanjĩrĩirie mwaka ũcio ũrathirire. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Mũingĩ wa matũra ma Ndurukuma na Ngando icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nanyuki waya kũhũmũka kumana na mbu iria wanaugithio nĩ aici a mĩciĩ thutha wa kwĩrĩrwo gwakĩrwo ceceni ya borithi ya Ngando. Mũici akoragwo arĩ neighbor yaku, mũici akoragwo arĩ ũmwe mũhũraga ndarama nake kanitha-inĩ, mũici akoragwo arĩ ũmwe mũceraga nake, mũici nĩ ũmwe rĩu ũmenye marĩ gũkũ ũguo na tũceraga nao, tũikaraga nao na ndũngĩmamenya. Mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri orĩtie aikaria gũkũ kũnyitanĩra na maobitha a borithi marehwo nĩguo kũhukia ũici ũyũ kaimana. Aciari na ithuĩ twarĩrie ciana citũ tondũ nacio thigari cirĩ ciakwa no ngũciĩra tũtigwĩtĩkĩra aici magie andũ aitũ, tũtigwĩtĩkĩra mũici athiĩ na mbere gũtũnyamaria na indo iria tũrĩrĩire na tũkarutĩra wĩra, githĩ tiguo? Ndeto Kĩmũrutio de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka kana tũrarongoreria ũhoro wĩgiĩ mũthĩ wa mataũni marĩa manene thĩinĩ wa thĩ kana World Cities Day, gĩko kĩa maĩ, maũndũ macio mothe. Na nĩgetha tũtaũkĩrwo wega hwainĩ wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩnyitania na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mĩbango ya mataũni kana mĩciĩ mĩnene, na ho no tũkorwo tũkĩaranĩria na ahũri biacara arĩa makoretwo makĩruta wĩra mataũni-inĩ marĩa manene gũkũ bũrũri-inĩ. Na gũkũ bũrũri-inĩ tũkoragwo na mataũni manene, wa mbere nĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa nokuo capital city, nĩ tũrĩ mũciĩ wa Gĩthumo, Kisumu city, nĩ tũrĩ mũciĩ wa Mombasa city, nĩ tũrĩ mũciĩ wa Nakuru city, na recently tũragĩire na mũciĩ wa Eldoret city. Na nĩ twĩrĩga kũigua President William Ruto hĩndĩ erĩga gũthiĩ kũrĩa Meru, akiuga onakuo nĩ gũtigĩra Meru taũni nĩ atuĩka city, na hĩndĩ ĩrĩa arĩ na gũkũ Elbago no nakuo arauga hihi no agwĩtindĩkana nakuo nginya atigĩre nĩ kwagĩa kana kwambatĩrio ikĩro nginya gwatuĩka city. No tũkoretwo tũkĩona thirikari ya Kiambu ĩgĩtindĩkana na taũni ya Thika nĩgetha ĩtuĩke smart city. Maũndũ macio mothe no tũkĩrora, na nĩ njiguaga andũ aingĩ mena guoya mũno ũhoro wĩgiĩ mataũni macio kwambatĩrio nginya gĩkĩro gĩa city, makiuga hihi motungata nĩ magĩaga goro
ndikimenyete tondu ndikire ndakorwo hihi ngikiruta biacara matauni-ini macio kana mĩciĩ-inĩ mĩnene. No we wĩikaraga Naikuru, we wĩikaraga Mombasa, we wĩikaraga Eldoret, na wĩikaraga gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mweke nĩ tũgũkũhe nĩgetha ũtwĩre kana hihi ũguo nĩguo gũkoragwo. Na mbere nene nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha mũthĩ tũgũthiĩ ihenya ona ndiona ta tũrĩ thimũ tũgũthoma ndũmĩrĩri. Mzee Mwangi Njogora njĩra dad matauni marĩa manene gũkũ Kenya mahinyagĩrĩria onjoria mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ magoti ma licenses. Ũcio nĩ Mzee Mwangi Njogora kuma kũrĩa Teto. Haya, kwambatĩrio ikĩro gwa tauni nene itanya rĩa thirikari nene nĩ kwamũkĩra igoti kana igoti nene rĩa mĩgũnda kũrĩ arĩa mathiũrũrũkĩirie tauni ĩyo. Ũcio nĩ Njamba wa Makutano. Ndiũ maoni maku mahana atĩa? Harĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩra angĩkorwo andũ a Eldoret nĩ marakena nĩ ũthii wa na mbere, ona ithuĩ nĩ tũrorerwo tauni itũ ya Olkalau, aruti a wĩra wa thoko makenerere onao. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco kuma kũrĩa kwa Rodi. Haya, handũ hothe he tauni iria nene nĩ harĩ biacara mĩthemba mĩingĩ na nĩ harĩ ũtonga mũingĩ. Njĩtagwo Kariũki Mũcũbĩ kuma Gathambi Kĩrĩnyaga. Asante. Harĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩra Jeff Nakuru nĩ nene no thibitarĩ ya medical ngũcira uga thĩna mũnene no nĩ ndawa. Njamba ya Matanya kuma Bahati Naikuru. Ndũmĩrĩri yaku ndĩnagomana wega, but asante sana. Niĩ ingiuga wabici cia thirikari ciume mataũni-inĩ maya manene ithiĩ nginyagia taũni-inĩ icio nini. Ũcio nĩ Mr. Githenji Saddam kuma Tuthu Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a. Asante sana. Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria nyamũkĩrĩte, na nĩ ũndũ wa mathaa reke tũthiĩ nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũnyitane na andĩki aitũ a mohoro. Hwainĩ wa mũthĩ twĩna Robert Wamaina nĩ gũkorwo akĩaranĩria na onjoria kũrĩa mũciĩ wa Naikuru, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Jathani Kamau, nake arĩ na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mĩbango ya mataũni. Ndĩrenda twambĩrĩrie na Robert Wamaina nĩgetha tũmenye mathĩna kana challenges iria ahũri biacara arĩa monjorithagĩria kũrĩa mĩciĩ-inĩ ĩno mĩnene kana mataũni-inĩ ma manene mageragĩra, kana nĩ monire hihi ũgarũrũku o biacara-inĩ icio ciao kuma hĩndĩ ĩrĩa taũni ya Naikuru yarĩ taũni nginyagia thutha wayo gũcoka kwambatĩrio ikĩro na ĩgĩtuĩka city. Karibu sana Robert Wamaina nĩgetha onjoria acio matũteithie gũtaũkĩrwo nĩ topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, Robert Wamaina, karibu sana. Nĩ ngatho Jeff Mũnga wa Waithĩra, na toguo watarĩria hwainĩ ũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku ĩmwe kwa ĩmwe. Ndĩ na mũhũri biacara wĩ gatũ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na ndikũmũtambũrũkia, reke we mwene etambũrũkie na tũmũnyite ũgeni kana ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno Robert Wamaina. Hamarĩte njĩtagwo Jackson Mũcina Mũriũki, ndutaga biacara ya gwĩka importation cia second hand bicycles na kambuni ĩtagwo CJEX UK Bicycles. Ndi still chairman wa Young Investors gũkũ Naikuru. Hihi ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩrĩkũ na kwambatĩrio ikĩro kwa mũciĩ wa Naikuru kũhingũrĩte kana gũkahutia biacara na njĩra ĩrĩkũ, na kwĩna mĩeke gũthondekete? Biacara yakwa ndĩmĩrutĩte makĩria ya mĩaka 10 na kĩndũ rĩu. No njuge Naikuru gũtwarwo ikĩro cia city tũrĩa ũĩ thikũ ici nĩ twahamĩire mũno kũndũ gũgwĩtwo YouTube, tũkĩhamĩra kũndũ gũgwĩtwo Facebook, maũndũ ma platform ya digital. Na rĩu andũ aingĩ mũno makĩenda kĩndũ mathiaga mambaga priority mambaga kũmehe city. Ũguo no nyende kuga atĩ nĩ ũndũ wa mũnene mũno Naikuru gũtuĩka city nĩ tondũ nĩ yakinyire platform ĩyo ya city. Ũguo harĩ andũ arĩa maranidi gwĩka kũgugu kũrĩa mangĩona indo kana destination ciao nĩ marahota kũgugu Naikuru tondũ is one of the cities. Ona mũndũ agĩetha destination rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũsettle rĩngĩ uma mabũrũri mangĩ na no ende gũikara, nĩ ara consider gũka Naikuru tondũ nĩ city. Na mwaka ũyũ gũkĩrĩ na mũthĩ wa gũkũngũĩra World Cities Day, na thimu ĩno tũroria atĩrĩrĩ, biacara ici cia gũkũ matũra-inĩ ta rĩu biacara ĩno wanjĩrĩirie o gũkũ Naikuru na ĩgakũrĩra o gũkũ Naikuru, nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie, gũtigĩrĩra biacara ici nĩ ciatũgĩria marĩa matũrigicĩirie? Ta rĩu ithuĩ tahũria biacara Naikuru tũgĩkũngũĩra World City Day nĩ tũra understand atĩ na ithuĩ ta andũ a Naikuru
twagĩrĩire kũrehe ikĩro cia city. Na one of the things ta ithuĩ tũnyitanĩte andũ anini ũrĩa ndakwĩra, na ta rĩu ũngĩũka Naikuru harĩ roundabout tũrathondeka. Roundabout ĩyo tũrenda kũrehe feeling ya city, na roundabout ĩyo tũgeretie kũrora East Africa. Ta rĩu tũrageria gũkobia andũ ta Kigali mena roundabout ithaka mũno. Nĩ tũrageria gũthondeka a very beautiful roundabout, tũramĩta Love Square, ĩrĩa andũ marĩũkaga maga celebrate love na maka feel. So tũrageria ku beautify our city. The other thing tureka, ithuĩ enyewe biashara citũ tũrageria guci set to the standard of city. Wakorwo konta packages, ta rĩu arata itu ta ndutaki na Madini Water nĩ mageretie mũno gutigĩrĩra atĩ nĩ ma package biashara ciao kana shuva ciao na ikĩro cia city. Na biashara imwe na itararehaga indo ingĩ gakora nĩ marageria kũrehe indo iria itararĩ kuo mbere. When we talk about environment, ithuĩ nĩ tugeretie mũno ku advocate horo wa andũ gũtwarithia mĩithikiri, ku make sure gũtirĩ na pollution, air and noise pollution. Tondũ andũ mangĩtwarithia mĩithikiri mũno rĩ city yo gũkorwo ĩrĩ very calm. And as you know, Naikuru is a calm city. Na ithuĩ nĩguo tũreka ta CJ XUK bicycle ku encourage andũ matwarithie mĩithikiri. Kaũndũ karĩkũ hihi wĩta mũhũri biashara ũrona thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩngĩkorwo ĩgĩka kegie mĩako no ũthii wa na mbere nĩguo kũgacĩrithia mũciĩ ũyũ wa Naikuru? Marore biashara na meyũrie biashara ikũraga nĩkĩ. Torĩa ũĩ Robert, biashara cia Naikuru isupportetwo one nĩ kĩndũ tũreta tourism. Twĩna Lake Nakuru na other tourist attraction. Two, twĩna kĩndũ gĩtagwo agriculture. Irio iria ciumaga maũ na iria ciumaga ndũndũri, irio icio nĩcio iteithagĩrĩria biashara cia Naikuru. Nĩ twagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, why would somebody like Murage wa Modern Furniture aroka kahingũra biashara Naikuru agacoka kahinga? Nĩ tondũ rĩrĩ, Murage ndanakora clientele kana andũ mena mbeca taũni ya Naikuru. Thirikari nĩ yagĩrĩire kũrongoreria mũno ĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota ku enhance economy ya Naikuru gũkorwo na mbeca. Na one of the things magĩka nĩ ku ensure ngari ciothe iria irahĩtũka Naikuru nĩ iratiga mbeca. Bathi nĩ ihĩtũkaga makĩria probably ya 1,300 kana 2,000. Capacity ya bathi rĩ ĩkuaga andũ 62. So ũgĩka ithabu rĩu rĩ nĩ ũkuona andũ arĩa maraingĩra Naikuru ũtukũ, there are so many. City nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ 24 hour economy. Na niĩ ndasugestaga kũrĩa railway gũthondekwo ũndũ bathi nĩ irĩ divertagwo ikaingĩra ikarũgama Naikuru ikagũra andũ acio makagũra irio mathondekerwo very good environment. Nĩ atĩa mũreka mũrĩ ta ahũri a biashara gũtigĩrĩra biashara ici mũrĩ nacio na iria iroka nĩ irandĩka mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo makoretwo magĩkaya mũno? Ta rĩu ithuĩ ta young investors, biashara citũ actually ira attract young people. Rĩu mũndũ gwĩtwo Morgan Wholesalers andĩkĩte aruti a wĩra almost 300. Those are young people. Acio nĩo mendagia nguo, nĩo makoragwo ũrĩa wakashia, nĩo mekaga atĩ. Ũgĩthiĩ kũrĩ mũndũ gwĩtwo Madini Water, andũ acio nĩ mandĩkĩte very young people, classic event. Na nĩ ta CJ XUK ndĩna mabundi manyitithanagia bicycle, they are young people. Ndĩna andũ arĩa mendagia marketers nĩ andũ young. However, kũrĩ ona challenge, young people aingĩ matirenda wĩra, mũndũ ndarenda kuma nyũmba, kana ũgakora mũndũ arenda gũtinda TV-inĩ kana arenda gũtinda nĩ ũrĩa ingĩhoya young people nĩ kũmera atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ. When you are very active at this time nĩ wega mũno kũmenya maũndũ maingĩ wĩtũme. Wa mũthia nĩ challenges kana nĩ moritũ marĩkũ mũracemania namo mũrĩ ta ahũri biashara thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũnene wa Naikuru? All over kwĩna challenges cia mbeca, cash flow is not there. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ Jack Mũriũki kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru, mũhũri biashara wĩ gatũ na mũnga wa Waithĩra. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera ngũkũhũndũrĩra mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina na mwonjoria ũcio. Na challenge nene ndaigua andũ makiuga gũtirĩ na mbia, ũguo thĩna ũcio ndũrĩ o cities-inĩ, ũrĩ o kũndũ guothe. Harĩ mũndũ ũranjĩra my prayer is Nyahururu to be remembered. Nigetha eno ĩtuĩke city nĩ ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene nĩ mũtheki kuma Kĩanjata. Ndenda tuwe thimũ igĩrĩ peke yake, na thimũ ici no nginya ikorwo irĩ cia andũ, either ũkorwo wĩ kaunti ya Naikuru kana ũkorwo wĩ Nairobi kana ũkorwo wĩ Mombatha kana ũkorwo wĩ Eldoret. Turenda thimũ ya kuma kũrĩ mũndũ wa mũciĩ mũnene kana city, thimũ igĩrĩ peke yake mbere ya tuthiĩte kũrĩ Jathan Kamau. Mũndũ umĩte city, okorwo ndumĩte city tutigũtinda tukioya mũndũ umĩte city nĩgetha tũigue hihi mawoni mao kana biashara ciao iratwarithia atĩa thĩinĩ wa cities. Hello. Jefu. No. Utina ule tutamburiwe. We wĩ city. Wito no watu kana onejikarite city ya Mombasa. Kitu 2022 ndio tamira Mombasa ndo ni yatiriri. Rĩu gucagĩrĩria geti nĩ moka mũno ta thũkũ athiĩtianire ũkona nĩ maroka gwĩthambĩra na maũndũ maingĩ. Wathiĩ mathibitarĩ-inĩ rĩ thibitarĩ nĩ goro Jefu tuge atĩrĩ hakwa mwena-inĩ wakwa no njuge
aya twethe mundu ungi itha Eldoret Githumo kana kura kungi. Hello jambo kwerwa atia ndĩrahũra ndĩ mwena wa Nairobi. Wewe Nairobi Nairobi nyendagia rĩrĩ nyendagia watermelon ngĩtwa wa mona biacara imũtwaraga atĩ gũkũ city biacara imũtwaraga atĩa gũkũ city nĩ wona ta cienditũ kana biacara ũrĩa hana ũko Jeff witũ rĩ tijaga mũndũ toro makĩria tarĩu gũtukũra ona wahota kũra pick up nguma ya watermelon wakinya nuthu ya wathi wĩcira nĩ ũkũnyita kĩndũ wiki ng'ima kuga matana no ũrendia bado chumire usimite moko na hanini uchimire ukete mona krio kona ga gorero ma tamera diktai miogu tagana kana tatu diri usiora ro kona na chumire mo rumo makaya mono no kende ko inga agrikari no ekure ono toko banga toko hoanga inyagia angone one time kama two time to me to kuikara no amona asante aya niguo tutikuwa thimu ingĩ tuthie kwĩ njatha nĩ kamwe nĩgetha turehere mũtaramu wa ũhoro wĩgiĩ mĩbango kana mĩako nĩgetha tumenye hihi nĩ atĩa kana taũni citũ nĩ ciakĩtwo na ikĩro iria ciagĩrĩire na hihi nĩ hakoragwo na ũtingiaru na hihi ngapu iria ciho cingĩhota kũihũria atĩ nĩgetha mataũni maitũ maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Karibu sana njatha nĩ Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff na mũthenya ũmũthĩ tũgũgĩtarĩria tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩako na mataũni manene mũthĩ ũyũ wa kĩmabũrũri na ngĩkĩrĩ na engineer George Wahome Ndirango ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩako ĩno oro hamwe na ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩrio thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ mataũni manene. Ũrarongoria nyũmba ici cingĩakwo tũkĩmenyerera na ũthingata ũrĩa rĩera rĩrathiĩ na mbere rĩgĩcenjagia. The greatest sustainable changes nĩ ũndũ wa mbere nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo public inquest on implementation of materials tondu indo iria tũratũmĩra tũtiraheo basic integration because in Kenya we do not do basic production, we only do peripheral production. Yes. Twĩtĩkanĩrie atĩrĩ ta bũrũri nĩ atĩ ũguo tũrenda gwĩka na ũguo tũkinyia arĩ thĩ ĩno ĩngĩ gũka tondu rĩrĩ gũtinda tũkĩgucania atĩ mũrĩ na makwĩrĩtĩ nini nĩ mwatwĩtĩria nyũmba nĩ ciagwa maũndũ mangĩ nĩ meka maũndũ macio mothe tũtingĩenda kuona tondu tũrĩ andũ mathire thukuru tũgĩthoma nĩguo tũtige gũthomithio nĩ andũ matarĩ athomu tũthomeie gĩthomo tũranie atĩrĩrĩ ndaika mũico tũgwĩka atĩa ta na hĩndĩ mataũni marakũra engineer nĩ maũndũ marĩkũ mũno mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo gũtigĩrĩra atĩ nyũmba icio cirakwo kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire na gũtigĩrĩra atĩ nyũmba icio cirakwo nĩ andũ no mahote gũkorwo magĩkinyĩria mbeca ta cia gũcigũra kana gũciaka? Priorities nĩ nyingĩ mũno na maũndũ very basic. Kĩndũ gĩtagwo infrastructure ti kĩndũ gĩa gwĩciria by the roadside, nĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ ũconsult na andũ ũcoke ũnengere the necessary authorities in terms of national planning. KENHA maũndũ macio nĩ kũrĩ KENHA nĩ kũrĩ all the necessary institutions cia gwĩka maũndũ macio. What we've got is a liberal system of occupation. O mũndũ aingĩra nĩ amenyaga ũrĩa mabanga na landlord na ũrĩa gũtũrania na ũrĩa magũ-sustain the tenant system. Nĩ atwĩre atĩrĩrĩ ataaramu kai mũikare thĩ mũtwĩre tũgwĩka ũguo rũciũ twambĩrĩrie gwĩka ũguo rũciũ na tũtũrĩre ũndũ ũcio. Nĩ njĩra ĩrĩkũ kana mũbango ũrĩkũ mwega wa gũkinyanĩria nyũmba njega iria cigũhota gũikarwo nĩ andũ mũno thĩinĩ wa mataũni marĩa marathiĩ na mbere makũrĩte na njĩra nene mũno ta Nakuru, Githumo na Eldoret? Basic occupancy nĩ kuga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ etĩkĩrĩtie ku-occupy harĩa angĩhota within the prescriptions of his own nation. Atĩ ndũgatũũra ũrĩ intimidated atĩ kwĩrwo nĩ tũgoka na nĩ tũkouma na nĩ tũgagũtuĩra tũgatuona watho othe ũngĩka-interpret ũgatuĩka ũguo. Okay, the best financing model nĩ ũndũ ũmwe no yo ĩgatuĩka basic personal financing tondu we nĩwe ũtuĩkaga accountable. Just determine your house, mũrĩkanĩre na the developer and the mortgager. Developer nĩ mũndũ ũrĩa waka, mortgager nĩ mũndũ ũrĩa akũhe rũbũndi rwa ũhoro ũcio. They've got their own arrangement, so finally you can have your flat level type of an agreement. Nĩ ngatho mũno Jeff hamwe na mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ wakeiguire kuma kwĩ engineer na niĩ ndikĩna ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
nĩ ngatho njathani Kamau mwena engineer onanie mathaa matinjĩtĩkĩrie nyongerere kĩndũ njokie ngatho kwĩ Robert Wamaina na Salome Murugi nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra na yakinyanĩra kona. Ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno wona Ngai atũkinyanĩrie tũcemani wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.